Hello guys, mimi naitwa Paul Kamanda Njoroge, the head waiter wa County Pride Hotel, and today we have a very special guest wanaitwa Morata wa Ngai TV, Kuga na Mwika. So if you are not watching this TV, don't miss a lot, because they have each and everything. Na kama uko na biashara yako hapo hivyo, unataka kupigia advertisement, uko na nini yako unataka kupangia program hapo hivyo, advertisement na kila kitu, always consider Morata wa Ngai TV, because here ni Kuga na Mwika. Are we together? Hamari twajita ustana ligaso kwa Mboi demo ikari wa Kagumo na demo twalija wa bikibiki gwagera stage gwetoka Kuzi na umude Morata wa Ngai TV ya tuserera na ni matu tugana twakena muno ni matu tugana reflector na ni twakena muno ni kutuserera na ni toigwa twakena tondu pangi ne ranyitira pangi Morata nejega na tukoro tukimirorera na ntumiroragera ibidi ciao ni tuciendete ni matwiraga ore bururi urathie na tukakena muno riu ni twakena na muigo mukaribu muno guku ni Kagumo Kirinyaga County. Karibu zingi sana. We mwega mwiroreri wa Morata wa Ngai TV. Amaretwa makwa ni Honorable Mwarimu Karanu de muteti na muthathauri wa maundu ma giuteti thini wa TV ino ito njega muno ya Morata wa Ngai TV, tabarira-ini ya Ngurunga-ini, kuria Ngurunga-ini tugukora maundu ma giuteti na tukore maundu ma kanitha. Nie ndita mwarimu ngithathura maundu ma giuteti, nake muhunya na kuhugirire mwena-ini wa kanitha, nake agituhe maundu megie kanitha. Tabarira ino twakorwo nayo muthenya wa Kiumia thaa 2 TV ino ito nyende muno ya Morata wa Ngai TV. No guku ungicamania na maundu ta macio, maundu mohigirirwo ni andu mohigirie maundu ma giuteti ona maundu ma kanitha, nigetha tukorwo tukiohigania tukirora cia utongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nigetha tuhote gwaka bururi na tuhote nginya gwikuria. Ukai tucamanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicukuru thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amurathime. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Morata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia, tabarira-ini ya Ngurunga-ini. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Ni muthe thaa 2 wikare rada ai ni wothe umuthe thaa 2 tebu hiyohe nikira gufara enene para yoku rona ni guthiguthia uthiete ku umuthe ni Sunday, tabarira ni Ngurunga-ini Morata wa Ngai TV. Tathirorere maundu ma ndigutura ngucanoraga no muhaka ndirorere Ngurunga-ini hiuha mani kunyuhete tuo aiya nkwiraga
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Igoro nidu Igoro ciathĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Igoro nidu Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mwathani gwathani kahotwo Ndĩngoma rũgendo-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo
ciothe o hamwe na ciari akwa ngĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Itaniarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Turagana minoga
Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV kũrĩa guothe ũkĩrenga kĩhoko kĩrĩ mwega, niĩ ndĩkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Wainaina, ĩno nĩ tabarĩra ya ngurunga-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ kiumia kĩngĩ nĩkĩo gĩkĩ kĩrĩ njĩra. Koguo rĩ, gakĩhoko kĩrĩ mwega nĩ watithia oro wega, niĩ ndatithia oro wega. Njĩtagwo Wanjirũ Wainaina, tabarĩra-inĩ ĩno ya ngurunga-inĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩruna ciĩgiĩ ũteti, tũkarora harĩa cirathiĩ kũnyitanĩra na kanitha. Na rĩu ũmũthĩ nĩ kĩrĩ na Archbishop Dr. John Githiri akĩrĩ in the house hamwe na mwarimũ Karanu. Ndenda kanya matũgeithie na nĩgetha twanjĩrie tabarĩra itũ ya ngurunga-inĩ. Twanjĩrie hahe Archbishop atũgeithie na nĩgetha atũhoere twanjĩrĩrie tabarĩra. Amen. Mwarimũ, ĩno atigĩrĩire ndĩ ndagĩtarĩ mũno tũikia kĩrĩa ũkũngũĩri twarĩ nawe na thũmbĩ rĩu ndakũte nĩyo ĩrĩa gĩtukia nĩyo yarĩ ya gũtiarĩ ĩngĩ yarĩ no nĩyagĩũkire ndetĩtwo handũ harĩa Nyĩrĩ mũthuri mũrata wakwa Vice Chancellor wa kũrĩa Nyĩrĩ na nowe chairman wa bodi ya Dedan Kimathi Dr. Njoroge Kariuki agũkĩongerera rĩu iria nĩcio mũno iria nĩ mũno ithĩte yaku nĩ ngũrũ Njoroge nake tũgakĩmwĩra congratulations yes na Ngai akĩmũrathime. mũthuri mũrata wakwa nĩ niĩ yarikĩte no unfortunately ndinakĩhota gũthiĩ mũthenya wa Friday nĩguo marekaga graduation twarĩ tũthiĩ kũu Thursday tũtire kũu Thursday acoke ma graduate on ciĩra yambagia Thursday tũke nayo nginya Friday no gwagĩthire time aitũ nĩ makĩhotire gũthiĩ hakwa nĩ ndakĩhoire nĩguo Ngai arokĩgocwo nĩ ũndũ wacio na mandagĩtarĩ macio mangĩ namo mararĩte raini o mũthenya ũcio nĩguo ũgĩ ũingĩhe reke ũingĩhe mũrimũ ũnyihe tondũ bũrũri ũyũ rĩ nĩũrabatara ũgĩ nginya wa Ngai nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Yes, ngwenda tũkĩhoe na tũkĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ na gũtwambatĩria ngathĩ tondũ Ngai nĩ ũnenehanagia na akanyihania angĩ akanyihia angĩ. Ngai ũcio nĩ ũtũnenehetie ũtwambararĩtie nĩwe Ngai. Ũguo tũkũhoya toguo twerwo anenehagia arĩa eyendeire kana yamũre na akanyihia arĩa ekwenda kana kiugo kĩu arĩa endete nĩo anenehagia arĩa eyendeire ndakĩrĩ andũ amenete. Okay, ũguo nĩ endete rĩ, kuo that means kũrĩ angĩ nĩ harĩ endete mũno kũrĩ arĩa endete mũno. Tondũ moigaga atĩrĩrĩ Jakubu nĩ kwendwo endetwo nĩ Ngai, ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete nake Esaũ ngamũthũra. Maandĩko nĩkĩ ndĩrahingwo kwaria kiugo kĩa Ngai kana ndaimũra ciarĩra nĩ ndarakĩte. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga atĩ niĩ ndĩ Jehova Ngai ndĩ Ngai wa ũiru na ndũgagĩria arĩa ngwenda kana nehia arĩa ngwenda nganyihia arĩa ngwenda tondũ no thamaki ũheanagĩrwo matu-inĩ. Noguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa 1 James chapter number 17 atĩ ũndũ o wothe wĩkĩkaga ũheanagĩrwo igũrũ matu-inĩ. Ũguo nĩ Ngai ũhĩtũkagia na no aherithagia arĩa kwenda na maandĩko makoiga ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete nake Esaũ ngamũthũra. Ũguo Ngai nĩ amenyaga Esaũ ndangĩrĩkia nĩ endete na nĩ athũire o ũrĩa endete arĩa mekaga wega na agathũra mehia. Ũngĩtua rĩ Ngai ndakwendete. Ngai ndarĩ na mũndũrũme ũretua. Maandĩko moigĩte atĩ gũtuĩka mũndũrũme tuĩke mũndũrũme ki na nĩ ũkanĩtio nĩgetha wendwo nĩ Ngai wĩ mũndũrũme ndũgekĩre nguo cia mũtumia na ndũgekĩre mathaga marĩa atumia mekagĩra mathaga ma atumia. Na wĩ mũtumia ũkerwo ndũgekĩre mathaga ma mũthuri nĩgetha ũtĩĩo nĩ Ngai na ũtuo mũtumia Ngai. Ĩkima kĩhunjio kana ngurunga kĩtũhoe ndũnareka njũrie ciroho wa mĩbuto. By the way kĩtũigwe kuma kwĩ Bishop mĩbuto rĩ nĩyo mathaga macio ma twĩkĩraga rĩu mathaga ma athuri. Mwathani arogocwo. Tũtigĩte twambe tũhoe tũnyitĩrĩre kĩũria kĩu ũguo tondũ nĩ kĩega ũkĩũrĩria andũ othe nĩgetha tũmenye ona harĩa thĩ ĩkĩũrĩire. Tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe
na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ watũhe. Tabarĩra ĩno ya Nguru Ngai moko-inĩ maku, twacokia ngatho nĩ tondũ wa mwarimũ, twacokia ngatho nĩ tondũ wa Wanjirũ wa Wainaina, twacokia ngatho nĩ tondũ wa Ibra harĩ studio, twacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete. Reke tũhĩgie andũ aku, tũmarute nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tũmarute nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku programu-inĩ ĩno ya Ngurunga, tũkĩhoera Wanjirũ ũgĩ, ngĩhoera mwarimũ ũgĩ, ona niĩ ngĩkũhoya ũhe ũgĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Maũndũ marĩa tũkwaria reke makũgocithie na magũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, Amen, amen. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhoera, nĩ kĩanjĩrĩria kĩega. Mwarimũ ndũgĩtwĩre ũrĩa pipeline gũkĩhana. Thengiũ. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho o rĩngĩ nĩ gũtũhe mwaki ũyũ, okorwo tũmanĩtie tabarĩra ĩno itũ twendete mũno na yendetwo mũno nĩ mũingĩ ya Ngurunga-inĩ TV ĩno ya Mũrata wa Ngai TV. Njoe mweke kũmũgeithia inyuothe, Bishop, Dr. Wanjirũ na aruti othe a wĩra a gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Njoke ngeithie areroreri aitũ a kũrĩa itũra rĩrĩa nyumĩte, ndĩmeraga nĩo manginyagia haha kũrĩa Pipeline. Ndĩmendete gaturi gothe ge Pipeline, kuma stage mpya, kwambata harĩa Tumaini, tũthiĩ kũrĩa Itere, tũthiĩ Plot 10, na makĩria mbunge itũ ya Pipeline ĩkoragwo ĩ harĩa Aniko D. Hau nĩho ĩcemanagia mũkawa twĩtaga wa Gathigo kana wa Mama County, na noho rĩu tũkoragwo na mbunge na ya Mashinani, na nĩ iciragaga mũno maũndũ-inĩ maingĩ megiĩ bũrũri ũyũ na maũndũ megiĩ rũrĩrĩ. Ũguo rothe mũtũroreirie Pipeline yothe na mpaka South kwa Jumura, mwamũkĩre ngeithi ciakwa. Alafu na andũ a Nairobi atongire othe mwene tũkaga Ngurunga, njoke ngĩre na andũ aitũ othe matũragĩra family citũ ciothe kũrĩa ciothe citũthikĩrĩirie, mwamũkĩre ngeithi ciakwa na wendo mũnene, na no ndĩmwendete na ngiuga mwathi na mbere na kũmwenda. Na karibuni sana, tũtwarane twĩ hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai nĩ egũtũteithia na ũgĩ, marĩa mothe tũkwaria megũkorwo me thĩinĩ wa Mwathani. Karibuni sana. Wow, asanti sana. Ni kuikinya gukwa Mũrata wa Ngai TV na Mũrata wa Ngai FM. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina mwĩroreri, ngagũcokeria ngatho nĩ gũ-tune in tũkĩrĩ live kũrĩa kwa YouTube channel ya Mũrata wa Ngai TV hamwe na Archbishop John Gĩthire, na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa ngwatanĩro ya kanitha na ũteti. Tũmenye harĩa kanitha ũrĩũkaga ũkanyitanĩra na ũteti na nĩgetha bũrũri wa Kenya ũgathondekwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tũgagĩtiga gũteta no tũgakĩhoka atĩ maũndũ mothe ateti mangĩnyitanĩra na kanitha kana ateti manyitanĩre na ahunjia, bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthondekwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ngwanjĩrĩria kĩũria kĩa mbere ndĩkĩ address kũrĩ Archbishop John Gĩthire. Ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ Bishop, ngwatanĩro ya kanitha na ũteti yagĩrĩire gũkorwo ĩhana atĩa? Wa mbere nĩ kĩũria kĩega, na he kĩngĩ tũkũigĩte pending. Tũmĩ tũcokie kĩu kĩa pending. Iki nĩ gĩkora gĩtherio wega, nĩnjĩ nĩgĩeterera mũno. Ngai arokĩgocwo. Wa mbere Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai nĩ itũkinyagĩrĩra, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene. Na ũhoro wa mĩhumbĩre tũtiaragia mũno, tondũ mĩhumbĩre nĩ yarehire mbara thĩinĩ wa bũrũri. Kenjokere kĩũria kĩu nĩgetha ũrĩa ũtakiuma ho rĩu ũtegũtunĩte in amenywe kĩrĩa tũrenda kwarĩrĩria, kĩũria kĩrĩa tũkũrĩtie. Mwĩroreri tũkwaragĩrĩria ũhoro wa atĩ Ngai nĩ athũire mũndũrũme gwĩtua ta mũtumia na mũtumia gwĩtua ta mũndũrũme, na nginya mĩhumbĩre wahutia ũhoro wa mĩhumbĩre. Rĩu nĩguo ndoria atĩrĩrĩ, tondũ atumia kana mũhĩrĩga wa Sarah nĩ twĩkĩraga mĩbuto rĩ, ĩyo nĩ kuga nĩ tũkoragwo tũkĩingĩra tũgatuĩka arũme kana tũkaingĩra kĩratu-inĩ kĩa arũme? Mũtituĩkaga arũme kana tũkaingĩra kĩo. Nĩ kĩũria kĩega. Mĩbuto ta ĩyo mahĩtia gwĩkĩra, tondũ maandĩko no marĩtie ũhoro wa gũkĩhumba wega nguo itarĩ cia thoni, na nguo itarĩ cia thoni
nĩ nguo itaronania njaga na Paulo arĩtie ũhoro wa mĩgemerie ĩtarĩ ya kĩmwĩrĩ. Andũ nĩ mekagĩrĩra mĩgemerie ya kĩmwĩrĩ, sorry ti Paulo, Petro. Andũ nĩ mekagĩrĩra ũhoro wa mĩgemerie ya kĩmwĩrĩ makariganĩrwo nĩ mĩgemerie ya kĩroho ya na thĩinĩ. No kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, nguo cia mũndũrũme ikoragwo ci cia mũndũrũme na nguo cia mũtumia ikoragwo ci cia mũtumia. Ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ blazer ta ici. Blazer ĩno ũngĩthiĩ ũmĩkore rĩ, nĩ ũgũkora kana igoti ta rĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore uge atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ nĩ rĩa mũthuri. No nĩ harĩ igoti ũgũthiĩ ũkore uge igoti rĩrĩ blazer ĩno rĩ nĩ ya mũtumia, tondũ nĩ ndicainĩtwo wega ya mũtumia. Harĩa hahĩtanire hakĩhana ta hahĩtana hanini nĩ rĩrĩa ona mũbuto wa mũtumia watumirwo ũkĩgarũrwo fly, ũgakora atĩ mũbuto wa mũtumia rĩ fly yaguo rĩ ũrorete na kĩanda na itherero, na mũthuri ũrorete nako. Nĩ harĩ kaũndũ kaingĩrire gatarĩ ũngai-inĩ, no mũbuto tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa na gũthoma ibuku rĩu tu nĩgetha rĩnyitithanie maũndũ macio mothe. Nĩ kũrĩ mabũrũri atumia makoragwo kwĩ heho mũno, na mũndũ ũcio ndangĩkĩra ngaũni theri age gwĩkĩra kanyamũ kangĩ thĩinĩ nĩ ũndũ wa heho na nĩ athira gũthũkũma. Maandĩko moiga atĩ thĩinĩ wa Akolosai 2 kamũra-inĩ ga 16 hakĩrĩ ũguo rĩ, tandora Akolosai hau ũguo nĩ namba cigana ndikagũtinda ngĩguũria. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithĩrie irio iria mũrĩaga ona kana kĩrĩa mũnyuaga ona kana mũthenya mwamũre wa Thabatũ. Tũnyitanĩra tandora na ariũ hau etĩra rĩrĩa ũhoro wake Akolosai 2 kwanjĩrĩria 16. Yenda gũtinda ngĩhingũria ibuku ndakũrora na numbers nĩ ũndũ wa barabara ĩyo nĩ ĩthũkagia andũ matũũre mena earphone. Nĩwona Akolosai 2 ũkwendaga namba? Namba no tũmĩrorithie hau. Nĩndamĩona. Namba nĩ 1339. Akolosai 2 kwambĩrĩria 16. Oĩ harĩ riganĩtie ndũraga mũno nĩ kwendete ndagũtinda ngĩguũria. Maandĩko maroiga atĩrĩ Akolosai 2 kwambĩrĩria 16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ o ũguo ngũthomete no ũguo rĩrĩ ndihĩtagia mũno kũndũ kũingĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithĩrie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga kana wa kĩrĩa mũnyuaga ona kana wa mũthenya mwamũre kana wa karũgamo ka mweri ona kana wa mũthenya wa Thabatũ, nĩ gũkorwo maũndũ macio no kĩĩruru. Maũndũ maingĩ wonaga andũ magĩka no kĩĩruru gĩa gũtũma mũndũ ahĩtũke handũ. Mĩhumbĩre ĩngĩ wonaga angĩkorwo nĩ ĩragocithia Ngai na nĩ mĩhumbĩre mĩega no kĩĩruru. No mĩhumbĩre mĩũru nĩ gũconorithia ĩconorithagia, tondũ ta rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ ndũngĩgĩkora mũtumia athiĩte kanitha na kanyatha gakinyĩte haha, kau nĩ gagũconorithia Ngai. Nĩ ũkoraga atumia mehumbĩte wega ũndũ decent, ũndũ maratĩithia Ngai, tondũ kanitha wĩna Ngai rĩ na kanitha wĩna roho mũtheru wa Ngai rĩ ndũbatara gũtinda ũgĩthomithia andũ ũhoro wa mwĩhumbĩre. Tau niĩ kanitha kũrĩa thiaga Theophilus Church thiĩ ndarũgama ngera atumia mũrĩhumbaga ũũ, tondũ kũrĩithagio na gũkarutanwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ta rĩu ona kwa mũbĩa na PCA na kũrĩa kũngĩ ti kũingĩ gũthiagwo gũkerwo na rĩu rĩ mũrĩkĩraga nguo ikinyĩte thũng'wa. Andũ tondũ nĩ mararĩithio nĩ roho wa Ngai rĩ na makamenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ rĩ, andũ nĩ mehumbaga mĩhumbĩre ĩtarĩ ya thoni. Ũhoro wa mũbuto nĩ warehire mbara mũno na nginya gũkĩgĩa na hakuhĩ kũgĩa na kĩama kĩa My Dress My Choice thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. No harĩa hahĩtanire hanini no thigari citũ cia atumia gwĩtĩkĩrio cihumbe mĩbuto na andũ makĩnegena mũno. No niĩ nĩ nda-understandire mũndũ ũyũ nĩ mũtumia na nĩ nature ya wĩra, ndabatiĩ kũũrio, ndabatiĩ gũcirithĩrio ũndũ ũcio, tondũ maũndũ macio rĩ mahĩtũkio nĩ andũ agima, mahĩtũkio nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na maũndũ mothe mahĩtũkio nĩ andũ erĩ kana atatũ. Ũndũ wothe wahĩtũkio nĩ andũ erĩ kana atatũ na wekĩrwo ngirimiti-inĩ nginya ona igũrũ nĩ rĩhĩtũkagia. Watho ũtũrĩte wandĩkĩtwo ũgĩtharagio, watho wandĩkagwo ũgĩtharagio. Niĩ ndicirithagĩria mũtumia mĩhumbĩre, no nĩ njirithagia mũndũ wĩna roho wa immorality agĩũka kwendia cera ciake cia immorality thĩinĩ
wa kĩgongona kĩa Ngai. No mũndũ ũngĩ ũkehumbĩte wega rĩ, ũndũ ũcio rĩ nĩ wa gũteithia Ngai. Ũngĩũka wĩhumbĩte ũru rĩ, nĩ mwĩrĩ waku we mwenyewe kwanja ũraconori, nĩguo maandĩko moigĩte ũraconorithia. Mĩhumbĩre ĩno yarĩtie ũhoro wayo nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani, warĩtie ũhoro waguo nĩ Musa. Na Ngai agĩatha Harũni akĩmwĩra rĩrĩa ekũingĩra kĩgongona-inĩ, maandĩko marĩtie wega mũno, rĩrĩa ekũingĩra kĩgongona-inĩ ekĩra kanjũ, agekĩra gathuruarĩ ga thĩinĩ. Na njĩrĩte kwaria ũhoro ũcio njetha-inĩ ndigũkĩra nĩ tũkũu gweta ũmũthĩ, atĩ nĩgetha gathuruarĩ gaka rĩ agĩtamba kĩgongona-inĩ igũrũ rĩ, njaga yake ndĩkone, tondũ gathuruarĩ gaka tũtũmwĩkĩra gathirikuota nĩ twĩ Bibilia-inĩ, twĩ maandĩko-inĩ, kĩrĩa gathuruarĩ gakinyĩte maru-inĩ, nĩgetha akĩambata stairs-inĩ njaga yake ndĩkoneke. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ me mĩtugo mĩũru na nĩ wega kũmĩaria. Ũkona rĩngĩ mũndũ mũtumia akĩambata stairs-inĩ, rĩu nĩkĩ ararora stairs-inĩ na ndekũroraga. Rĩu andũ a Ngai magĩathwo mekĩrage kanyatha thĩinĩ na magekĩra kanjũ igũrũ. Kanyatha gaka getĩkĩrĩtio nginya ona andũ arĩa matungataga Ngai marĩ anabii, a Debora wa Abinoamu, nwanyita ũrĩa warĩ mũnabii, mekĩrage kakuo kau nĩgetha ona rĩrĩa maratungata andũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ mataconcentrataga na ũrĩa ũrerwo, maconcentrataga na ciero iria marona. Nĩ kũrĩ andũ aganu psychologically, so ũguo makĩrwo mehumbage mwĩhumbĩre ũtarĩ wa kĩ wa thoni, mwĩhumbĩre ũti wa thoni. Arũme magĩtĩkĩrio mekĩrage kanyatha ga thĩinĩ nĩgetha makĩambata kĩgongona-inĩ, njaga ĩrĩa nene ndĩkae gwĩka atĩa kuoneka, tondũ andũ no mamake na mage gũconcentrate na kĩrĩa marathĩnjĩrwo nĩ mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo rĩ, ũhoro wa mwĩhumbĩre, Ngai nĩ atũhumbĩte na Ngai nĩ atũhete nguo citũ cia gwĩkĩra, na we nĩ we thamiri yaku ĩngĩkorwo na mwĩcuku kwĩrĩa atĩrĩrĩ, nguo ĩno njĩkĩrĩte nĩ ĩragocithia Ngai. Ona arũme tarĩu toguo marũme maikarĩte na t-shirt rĩ, t-shirt ĩno nĩ thaka, ndĩnyitĩte mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ nguo ũngĩkĩra ũgakora gakuo kamwe kanyitĩte mũndũ mwĩrĩ, tondũ arenda onanie six pack. Nĩ kũrĩ atumia matendaga kuona kĩero gĩkĩ kĩa mũndũrũme, nwanyita roho wa waganu kamũtonya, ona six pack ĩyo akerirĩria mũndũrũme ũcio, ona mũndũrũme ũcio no agũithĩtie mũtumia. Ũguo ithuothe mũthuri na mũtumia, mũndũrũme na mũirĩtu ũbatiĩ kwĩhumba mwĩhumbĩre gũteithia Ngai, nguo itegũgũconora na nguo itegũconorithia Ngai. Ndũgacirithĩrie mũndũ kĩrĩa arenda kũrĩa kana kĩrĩa arenda kũnyua kana ũndũ ũrĩa arenda gwĩciria, tondũ wacirithĩria mũndũ maũndũ marĩa mothe ũramũcirithĩria no kĩũru. Na thamiri ya mũndũ nĩyo yekĩrirwo muoyo nĩ Ngai, ĩgũtarage ũgĩka wega no gĩka no gĩka ũru. Ũguo thamiri yaku ĩ muoyo nĩ ũrĩmenyaga. Niĩ nyendete t-shirt mũno, na kamwe nĩ njĩkĩra mwarimũ ngona gaka nĩ kanyita mũno, ngona ndingĩthiĩ nako na andũ-inĩ. Na kwĩ hĩndĩ tarĩu ingĩmenya atĩ nĩ ndĩrathiĩ gĩcagi na kwĩna ũndũ fulani, nĩ ngwĩkĩra kagoti nĩgetha atĩrĩrĩ, ona ũgĩthiĩ ũgĩtwo ndagĩtarĩ na hau nĩ mũndũ rĩ, nĩ ũkuoneka nĩ ũratĩĩka. Ũguo mwĩhumbĩre, niĩ no njage kwarĩrĩria mũno na njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mekĩraga mĩbuto na gĩtũmi uniform kwa wĩra-inĩ, nengĩ ĩrĩ ya kũgirĩrĩria ona heho, nengĩ nĩ kũrĩ andũ meoĩ kũhitha mĩĩrĩ yao, ona atumia makahitha mĩĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ metĩĩte na kũrĩ andũ matetĩĩte, tondũ na mũndũ wa gũkĩ-expose mwĩrĩ wake rĩ, nĩkĩ kĩu ũrendia. Mbũri korwo ndĩarĩ na rũũa rĩ, nyama ya mbũri nĩ ĩngĩkinyaga mũciĩ? No ĩtũragio nĩ tondũ nĩ yahumbĩrirwo nĩ kĩ? Nĩ rũũa. Nyama yothe ya mbũri ona ya ng'ombe ĩhumbĩragwo nĩ rũũa. Ũguo rĩ, onawe rũũa rwaku rĩ, na reke rũhumbĩre mwĩrĩ kĩ? Mwĩrĩ waku. Na ĩragwo yarutwo rũũa ĩtuĩkaga nyama. I think ĩyo nĩ tũgũcaria ĩkorwo ĩ topic, tondũ ndaigua tarĩ broad. Nĩ njarie mũno, na nĩgetha ona tũteithie rĩrĩ kanitha wa Ngai na andũ arĩa mathiĩ thĩinĩ wa makanitha, nĩgetha mũndũ ndakaiguage emenete, tondũ rĩngĩ no ũthiage kanitha wĩkĩrĩte kamũbuto, tondũ rĩngĩ nguo ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte rĩngĩ ũkona ta ũrahĩtia. Tarĩu niĩ rĩrĩa ndĩrabatithia andũ na nĩ kũĩkaine ũguo, ngĩbatithia andũ tondũ nindaga andũ rũĩ, atumia othe nĩ mokaga na skin tight, wanyita, tondũ gũka na nguo ya kawaida na nĩ ũgĩũkire wĩ ndĩthĩ ndingĩkũbatithia, no nginya ũke wĩ decent. Na mokaga nginya no gakora nginya na atumia akũrũ arĩa marabatithio nĩ mekĩrĩte kamũbuto kau, nĩ tondũ wa kwaga kũhinga kanitha wa Ngai. Tondũ rĩngĩ ona ũkĩkĩrinda mũndũ rũĩ rĩ, maĩ nĩ mambũraga nguo kana rũhuho rwa caitani rũhuho rwa caitani rũkaga iria-inĩ, rũthiaga nginya kuoneka nĩ betũrũ,
ageta mwathani ndaimono iria-inĩ ũguo wĩ maĩ-inĩ ũkĩbatithia andũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo very careful tondũ roho ũcio nĩ wetirwo nĩ Petero Jesu agerete maĩ igũrũ Petero nĩwe warathire akĩona Jesu agerete maĩ-inĩ akĩona akiuga nĩ ndaimono kĩo gĩtiathengirio iria-inĩ gĩtiathengirio no akĩhoire akiuga nĩ twaregana na roho wa ndaimono maĩ-inĩ gũtirĩ ũguo roho mũru nĩ ũkagwo na rĩrĩa andũ mareka atĩa marabatithio ũguo ũturĩinĩte andũ aku nĩ mũrenda kũbatithio kaingĩ tũbatithanagia mweri wa ĩrĩ nigetha na andũ arĩa me diaspora marenda kũbatithio magakorwo moka ithuĩ tũbatithanagia atĩrĩrĩ na nĩ mathomithagio wega mũno nginya nĩ Pastor Lucy ĩtĩkĩra gwĩkĩra kamũbuto kana gathuruarĩ kau kanyatha gathiri kuota ũgĩthiĩ kũrindwo rũĩ-rĩ ũgakorwo ndũrĩ ũndũ ũngĩhĩnga mũndũ na kĩ mũndũ naguo tondũ ndaimono na no ingĩre ya mũtumia iria-inĩ ũgĩciĩre kũmũbatithia-rĩ akũnyite arege nawe mũgwe nake na nĩ akorwo rĩngĩ mũtungu Shaitani akĩingĩra thĩinĩ wa mũtumia-rĩ tũtirĩ kĩndũ kĩhinya ũguo nĩta niko ndĩ careful mũno mũno nĩgetha ũgakorwo maũndũ macio magĩkorwo na matitwana thikũ itineciria gĩthomo rĩa tũcio gĩbatiĩ tũkĩarĩ cama mũno nĩ drama na kĩnyĩmbo kwagĩra na kũnyitwo nĩ roho ũcio mũndũ angĩ makanyitwo nĩ roho ũcio magĩka atĩ ũguo no ũndũ twathiaga ũkĩrorera na hihi roho ũcio niĩ ndĩciragia handũ hothe Ngai arĩ niho Shaitani okaga kũmatha tondũ ndagĩthiĩ kũmatha handũ hatarĩ kĩndũ angĩona ndathiaga kũndũ gũtarĩ nyeni Shaitani athiaga harĩa he nyeni ũguo na njũkĩthiĩ harĩa hena ũkĩ hena nectar hena kĩro ũguo ũruga roho ũcio ũkaga tondũ maĩ no matheragia-rĩ namo matheru mũno-rĩ gwĩciria Shaitani endaga harĩa ũkũhe kĩbatithio roho ũcio hau ũrĩ oke agerie kũmatha rĩu nĩ wathiĩ kũmũtunya wathiĩ kũmũtunya andũ ake wathiĩ kũmũtunya andũ ake na no nginya marũmĩrĩra kũrĩa nĩahonokire biũ topic ĩno nĩ njega mũno tondũ nĩ tũtina kanitha koguo mũndũ no ahonoke no ahunjie gũtũkĩra rĩu tũgĩka matũhunjĩire tũmaitũjia no tũrĩini rĩu ngagĩcia no nake Shaitani okaga kũmatha tondũ ake matigagĩke atĩ matigagĩthiĩ no roho wake no ũkĩhotanaga na maũndũ wakĩagĩra haya rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega Ciro nĩ wekaga nĩ kũũria kĩũria kĩu o tabarĩra-inĩ ĩno ya ngurunga-rĩ ũmũthĩ tũtigwetagĩrĩra mwarimũ nĩ wega gũtheria tũtigwetagĩrĩra seneta tondũ tũrendaga twambe tũthĩnĩke na maiki citũ tũthĩnĩke na macini citũ nĩgetha rĩrĩ tũtikae kũmũigaga haha mũno tũgĩka testing ona gũtuĩka kiumia gĩkĩ no tũgĩkoretwo tũgĩkĩgerageria na Wanjiru nĩ akoretwo erutanĩirie mũno ũndũ-inĩ ũyũ na Ngai agĩkũrathima ũguo program ĩyo-rĩ ona no ndĩrĩmĩtĩra mũhunjia ũngĩ wa kanitha wa nguo ndaihu kanitha wa Ngai na kanitha wa Kũrinũ na kanitha ũyũ ũngĩ tumere ta twĩre atĩrĩ we kwanyu mwĩhumbaga nguo irahutia ndũng'wa nĩkĩ we kwanyu mwĩkĩraga miniskirt nĩkĩ inyuĩ kwanyu tungatĩri anyu nĩmekĩraga tũnyatha magĩkĩra kanjũ tondũ rĩrĩ andũ aya othe mabatiĩ gũthomithio a nguo ndaihu matige kũmena andũ aya angĩ tũkuo tũtũ tũkuhĩ tũtũ wanyonete kũ tĩtagwo wanyonete kũ wanyonete ũtukũ kana tigana nĩ matirio nĩ irathirĩte twĩtagwo unfinished ona no ũkoraga ta nĩ ndĩrona ta rĩu maũndũ marĩa mekuo ũgũrũki woirwo ũkĩhana fashion mwarimũ na ũgũrũki woirwo ũkĩhana fashion to Shaitani nĩ ahĩngĩcirie andũ meciria tene tuoĩ mũndũ angĩkĩra kĩmũbuto gĩtarũku haha nĩ mũgũrũki no rĩu yatuĩkire nĩ fashion tondũ mũndũ ũrĩa wonire mũgũrũki ekĩrĩte kĩmũbuto gĩtarũku haha na kĩngĩhana na gĩcati kĩrĩa gĩtarĩ gĩthaka akĩdesign gĩkuo kĩu gĩgĩikĩrio roho wa kwendeka nĩ atumia na anake magĩkĩgũra ũguo andũ nĩ twagũrire roho wa ũgũrũki mĩhumbĩre-inĩ no andũ matitaũkagwo na nĩ ũkora mũndũ agũrĩte nguo njerũ wakora ebisi mũno na kanyama atarora na kwagĩtarora na nĩwona nginya nĩ igũragwo ci njerũ nguo njega decent ĩgatarũrwo nĩwonaga nginya mũhuko ũyũ andũ menjaga nĩ biblical nĩ njuĩrĩ nĩ gũconorithia Mũisiraeli thĩinĩ na rĩngĩ mũirĩtu atakwenjwo mohawk akenjwo gũkũ ĩgathira Isiraeli kwĩ hĩndĩ manyitirwo magĩconorithio makĩenjwo ndari mwena ũmwe
na makĩenjwo mũhũko nĩ kĩũndũ gĩa gũconorithia Ngai na maũndũ macio mothe ndiroiga menja ya maandĩko njaragia maũndũ marĩa me thĩinĩ wa maandĩko to Ngai nĩ akĩndeithĩtie nĩ hungurangĩte mwarimũ haha nĩ hungurangĩte haha ndikoragwo ngĩogora mũno mũhũko by the kũrĩa angĩ maugaga nĩ ũndaimono atĩ ikoragwo icaini ya nyoka ikoragwo arĩ ũndũ wĩ thoni mũno wa gũconorithia Ngai nĩ kora mũndũ mwenje mũhũko nĩwe ũratongoria kĩgoco na mũhũko wake rasta ta makatinjũru rasta no na njuĩrĩ ũngĩrera rasta gũtiacanũragwo njuĩrĩ na tene Samson matakĩenjagwo njuĩrĩ rasta ti njũru tũgũthoma maũndũ macio mothe no rĩu rasta nayo rĩ nĩyo yaikĩirie roho mũũru tũgeciragia rasta nĩ mũici nĩ mũnyui wa bangi na rasta rĩ ĩkoragwo ĩhana kĩremba nĩ ĩrĩ mark mũndũ wothe wĩ rasta nĩ amenyekaga twathi kwa ũrĩa wĩ rasta wanyita na andũ acio rĩ me ngoro njega mũno andũ acio me ngoro njega andũ othe arĩa me rasta nĩ arĩa ndana kĩnjuge arĩa nĩ ndana kama cruise nao andũ acio nĩ nyonaga me ngoro njega mũno niĩ nĩ ndarerete rasta no baba itũ ndarekire kĩrera ndajirwo na banga nĩ ndarerete na kuo kwa nding'ũri gũtiendaga itherũ niĩ nĩ ndarerete tũrasta na tũkabĩrwo wega mũno na nĩ twakũra kũrĩte ta mĩeri ĩna nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa Rastafarians rĩ ona rasta cia kwenda na fashion harĩ we cia citagwo na indo njũru ta bangi mũciari ona mwana mbia kũrĩa rasta ona amũkora ada mũndũ wa bangi ada ũthi kũiyaga ani nĩ watuĩka kĩmaramari nĩ ada ũtuĩka kĩmaramari no rĩu ona rĩ ũguo marĩ ngoro njega no mũndũ kameka mĩtugo mĩũru kama ĩtukĩcio ma Rastafari atĩ nĩ makunywo indo ta bangi ũguo nĩguo mũndũ wa wagĩtĩkĩrio na mwena ũngĩ nĩ forbidden nĩ kĩndũ kĩũru no monekagĩra matiganĩte no ciatuĩka fashion no korwo nĩ macigĩte ona njĩra na tarĩu na bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mwarimũ ũyũ ũngĩongerera rĩ kamwĩra tũcokie ũhoro kwĩ Wanjiru mũndũ nĩ tũragũthomithia aca tũthiĩ na mbere tũcokie ũhoro ũcio rĩ tarĩu ũngĩrora rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ kwarĩ gĩkundi gĩetagwo kĩa Mũngĩkĩ Mũngĩkĩ ndwamenagwo nĩ tondũ wa njuĩrĩ no rĩu nĩ tondũ njuĩrĩ ĩyo nĩ yetanĩrio na Mũngĩkĩ andũ makona njuĩrĩ ĩyo ta ĩ njũru no gĩkundi gĩkĩ rĩ kĩa Mũngĩkĩ rĩ kĩarĩ kĩa Mũingĩki kĩarĩ mũingĩ mwĩkundĩru rĩtwa rĩrĩ rĩgĩkuo rĩa gũtarĩ arĩa mambagĩrĩria Mũngĩkĩ matiambagĩrĩria na ũru matiambagĩrĩria na waganu matiambagĩrĩria na ũragani matiambagĩrĩria na maheni tondũ nĩ rĩtwa ritũ ona no ũthiĩ kũndũ ngurubu-inĩ ũigwo gĩtwo Mũngĩkĩ tondũ wĩ Mũgĩkũ tũtingĩhũra rĩtwa rĩrĩ Mũngĩkĩ no rĩu kĩrĩa gĩatũmire rĩhũrwo aciari a hĩndĩ meciragia mũndũ wothe rasta nĩ mũngĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩetanĩrio ũndũ Rastafari rastas nĩ ciahũranĩirio na wacio makĩrera njuĩrĩ ona thikũ ici no andũ acio njuĩrĩ ndĩkoragwo na thĩna ona andũ taingĩrĩte rĩrĩ kuma o mau-inĩ nĩguo nĩ meta itungati na mau tondũ mũtitũ rĩ ndena taimu ya gũcanũra njuĩrĩ ndena taimu ya kwenjwo ũguo njuĩrĩ cio nĩ ciakũraga rĩu nĩ cionanagia njuĩrĩ cio mau mothe marĩ na rasta tũmatĩ taimu ya gũcanũra njuĩrĩ cionanagia ũcamba na nĩ mahotire nĩ tondũ wa njuĩrĩ icio tondũ Ngai nĩ akoragwo ndũkanaige hinya wa njuĩrĩ ũcamba na itungati twĩ ciana cia mau mũmonekane na kwaga nĩ gũkua ikuaga ũrĩa gũtarĩ gũkwenjwo njuĩrĩ kana ĩkĩigĩrwo hihi nĩ andũ angĩ na mbeũ ĩngĩ roho ũngĩ naguo ũkĩingĩra ha roho mũru ũkĩingĩra kũhũthĩka ũndũ wothe ũkĩambĩrĩria rĩ ũkoragwo ũkĩambĩrĩria rĩngĩ wĩ mwega na nia njega no ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte ũgoka ũgĩcenjagia tondũ generation nacio irathiĩ gĩkaga atĩ no taguo andũ arĩa mareraga njuĩrĩ me mũtitũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi ona atumia arĩa nĩ nyonaga atumia thaka mũno rĩngĩ me mbica-inĩ mena rasta ti kuga andũ acio nĩ ũru andũ acio nĩ a Ngai na njuĩrĩ rĩ Ngai nĩ ĩkoragwo arĩ ngurũrĩ riri wa njuĩrĩ ona ũngĩkarota ũkome ũguo ũrotete atĩ njuĩrĩ yaku ũramĩnyita makunda ũguo ũkamenya hena riri mwerũ Ngai areka atĩa arakũhe na hena riri mwerũ ũrarekererio kũrĩ we njuĩrĩ ndĩkoragwo ĩ njũru rasta itikoragwo ci njũru na ndirũaga nacio kĩmandĩko. Wow.
Rĩu ngĩenda tũingĩre thĩinĩ wa topic itũ. Iyo nĩ tũngĩũria kana kwĩna mũndũ kwenda kũhonoka. Tondũ nĩ ndahota kũũria ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũhoro ũyũ, no nĩ ndĩrenda tũcarie ũhoro wa topic ĩno, tondũ ta rĩu he mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana pici ta ici ngĩndĩtwo nĩ njũru, ndwara kana nĩ njũru. Nonai maũndũ ta macio mothe, koguo nĩ tũrĩcaria topic, nĩ tũrĩcaria mũthenya twarĩrĩria ũhoro wa topic ici, tondũ nĩ njũĩ mũndũ wothe no ende gũthikĩrĩria. Ũkambĩrĩria kwambũrĩra hau ũrĩ Kani ũgũtwĩra hanini. Reke tũmĩthondeke topic ĩyo PC rĩrĩa tũgathomithia ũhoro wayo, ũkambĩrĩria kũmĩambũrĩra hau. Na rĩu twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Gũikara na njuĩrĩ? Ũbatiĩ gũikara na njuĩrĩ yaku natural. Mathaga ma mũthaka wa tayu mũndũrũme nĩ ũrona mũndũrũme ona mĩtũ PC. Asa. Mũndũrũme areraga njuĩrĩ yake ĩ rasta. Na nĩ acongi. Asa. Ona no ũrera njuĩrĩ yaku ĩ rasta na ndũngĩũrio nĩ mũndũ. O njuĩrĩ yenyewe. Tayu njuĩrĩ iria ciendagio goro mũno cia nyũrĩ nĩ human hair. Because iria cia andũ makuire marehemu makarengwo njuĩrĩ ndũngĩthikwo no thaka ũrĩkũ. Igathi kanyitithanĩrie factory. Na magongona marĩa ikoragwo irutĩirwo nĩ magongona maritũ mũno na mothe nĩ gũthomithia andũ. Wona wahe kanya. Nĩ tũgũcaria mũthenya. Nĩ ngũcaria mũthenya njũke thondeke topic ĩno tũmĩarĩrĩrie na njĩra ndaya, tondũ na nĩ gũkirie mahiga. No nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ na kũruta andũ ũrĩa kũrĩ. Nawe ũthiĩ na kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme ndohaga PC na rasta yake nĩ ĩkũraga na akoneke mũthaka, no mũtumia nenehagia rasta yake na PC? That's a good topic. Nĩ tũgũcaria mũthenya na nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya mothe. Tũingĩre thĩinĩ wa topic itũ, ngwatanĩro ya kanitha na ũteti. Unayo yuma ngwatanĩro ya ũteti na kanitha, ndona mũtũ na mwarimũ hana twĩ nawe na mũkwaragĩrĩria ũhoro ũrĩkũ. Na nĩ akĩigua mũndũ nĩ agweta mama mũkamenya nĩ itũ. Koguo tũtiũrĩte nja wa topic itũ. Na rĩu ngwenda twambe tũthiĩ kwĩ mwarimũ nĩgetha njoke harĩ we Bishop, kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie ndũnacokia tondũ twamba gũcokia kĩrĩa kĩa mĩhumbĩre. Koguo mwarimũ nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũringana nawe wĩ ta mũteti-rĩ, mathĩna maingĩ ma ũtongoria wa bũrũri-rĩ, marĩa mangĩcokio nĩ ngwatanĩro ya kanitha na ũteti-rĩ, ngwatanĩro ĩyo ĩgĩcoka-rĩ, nĩ marĩkũ we ũrona? Mbere kanitha nĩ thirikari. Na nĩ mabũrũri mangĩ na me thĩinĩ wa bũrũri wa mabũrũri maya mangĩ twĩna mo na citabira marehete Afrika-rĩ, ona thirikari nyingĩ ciragwo nĩ kanitha. Mũnyaka wa kanitha hau gatagatĩ-inĩ ga ũteti nĩ atĩrĩrĩ, andũ me kanitha maiguaga nĩ akristiano na nĩ mathimaga mĩario na mageka maũndũ marathiĩ na ũkristiano. No andũ acio mauma nja wa kanitha-rĩ, rĩngĩ tũthiaga tũkahana ta imaramari, tũkahana ta andũ matoĩ Ngai, ta andũ matarĩ etĩkia. Nĩ ta ũteti arĩ wa ngoma, no kanitha nĩ ya ũngai. Rĩrĩa guoka twĩmba kũigana na meciria ta macio atĩ no njĩke kĩndũ gĩothe atĩ njuge nĩ ũteti, no numane, no njambanie, no njiganĩrĩre igenyo, no njie mbia ngĩtwaraga kũrĩa ngũtwara, no njũrage andũ, atĩ ndi ũteti-inĩ. No wangora kanitha Sunday ndingĩhutĩka ngĩrĩa gĩathĩ, ndĩna nguo cia CMW, ũrĩa ũngĩ cia SOA, ũrĩa ũngĩ cia itambaya cia ngirũndi. Rĩu warora andũ acio karibu mũndũ ũyũ tondũ nĩabundithia kanitha ũngai-rĩ, na ketha aramũbundithagia maadili mema ma ũngai nĩgetha athiĩ aga practice namo kũrĩa nja nĩgetha wega wake wonekane. Na nĩkĩo ona mũndũ ũngĩgĩrwo andũ erĩ haha ũthure mũndũ wĩna ũkanitha thĩinĩ wake na mũndũ mwĩragwo mũndũ ũyũ na gũkũ nja nĩ mũragani ekaga, andũ maguthũkagĩra ũyũ marona agĩtanio na kanitha. Na wateti ingĩ makĩmenya mekũhithania ũngoma wao na ũcaitani wao na ũkanitha. Ũguo agokaga kanitha ehumbĩte rwara rwa ng'ondu agoka kanitha, auma nja no hiti ĩrĩa yuma hiti ĩgatuĩka hiti, no rwara rũrĩa igaga thĩ ĩkwĩigĩrĩra igũrũ ĩgakorwo ningĩ nĩ yatuĩka hiti. Relationship na kanitha hau niho ĩrehagĩra thĩna na ũteti. Number 2, andũ atũthiaga kanitha-rĩ, no ithuĩ tũikagia, no maikagia kura. Arĩa mathiaga kanitha no aikia a kura. No moka magathikĩrĩria Bishop akamahunjĩria Sunday wega, akamahe irio cia roho makahũna. No mauma nja-rĩ matigaga roho. Kanitha thikũ ici roho tigagwo kanitha-inĩ, magathiĩ na ũmwĩrĩ nja wa kanitha.
nĩ ũkora mũndũ ũcio muma nake kanitha rĩ mũkũhunjagĩrwo mũkenete inyuĩ rĩ athi mwena wa ntamu na ndithi wa tutamu rĩ na tuma kanitha ĩmwe rĩ tũkambia irumi tũikanĩria mahiga okorwo nĩ kũrwo gũkũrwagwo tũgũteng'erania na mĩũthĩ ningĩ nĩ twatuĩka indo igĩrĩ tofauti no nĩ hekwenda hagie nayo kanitha ĩgĩcoka ĩkĩtũma ũndũ ũcio escalate mũno atĩrĩrĩ ĩkĩambia kwĩra andũ atĩrĩrĩ na gũkũ kanitha gwitũ rĩ tũtikwenda ũteti gũkũ tũtiendete ateti tũtimaheaga mweke tondũ mũteti kanitha atambũrĩkaga rĩrĩa etwo harambe akĩrehe mbeca nona angĩũka aikare gĩtĩ harĩa thutha gũthoma kanitha ona mũtongoria tondũ nĩ mũtongoria ahunjia othe nĩ mekũrutwo na haha mbere ona mathiko-inĩ kũrĩa tũthiaga na mafunction-inĩ aigwo harĩa mbere ha atongoria ona okorwo nĩ function yuma ndukanu rĩu tũgatuma mathiko mũkorwo mũtukanĩte andũ mĩthemba ĩyo no nĩ ũkuona mũhunjia nĩ aheo priority na mũno nĩ kanitha aigwo harĩa mbere no tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ atongoria arĩa twamatua nĩ andaimo nĩ ta kĩndũ kĩũru na makanitha-inĩ maitũ rĩ nĩkĩo marakua kĩũndũ kĩu na gũkũ nja tondũ wamune wendwo mũkristiano nomo just for the name politicians na niĩ njugaga atĩrĩrĩ tuga wothe nĩ ũtongoria tuga ũyũ nĩ ũtongoria wa gĩũteti no nĩ mũtongoria wa kĩndini mũndũ ũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtongoria you are both leaders na mũratongoria andũ arĩa me kanitha na no andũ arĩa maikagia kura na no mena mathĩna ma barabara mena mathĩna ma mathibitarĩ mena mathĩna marĩa marenda ũmacũbĩre na gũkũ nja nake enda spiritual okaga kanitha ũkamũcũbĩra thĩna wake kũndũ kũrĩkũ ũkamũcũbĩra thĩna wake kũu ũguo haha no kanitha yambe ĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ĩtige kwahũrania ũteti na kanitha no ndinauga ĩtĩkĩrie ateti moke matetere kanitha-inĩ no reke yonie atongoria marĩa gĩtete na nĩ kanitha ciao rĩ mbere nĩ andũ na nĩ akristiano ao mamomithie maumĩra na kuja makue ũkristiano ũndini mathomithĩtio maumage naguo na kũu mathi gũtongoria-inĩ ũcio wa gĩũteti mauma gũtongoria-inĩ ũcio wa gĩũteti no rĩrĩa watua mũndũ ona mũndũ wa mũtu atĩ mũndũ ũyũ ona mũka tũtimwendete ona heagwo okorwo nĩ karendeka kĩa ũhe andũ acio nĩ akuothe macemanĩtie kũu no ũheagwo ndagĩka ona ndũrekagwo rĩkie kuga rĩtwa wĩragwo ndagĩka ĩmwe kũrĩa gwakinyire hau noho naguo ateti nao mambire gũthiĩ na mĩthire ĩtarĩ mĩega tondũ ndakũrĩa kwagire mũhaka wa njirũ atĩ nĩ ta rĩu ateti othe nĩ acaitani ahunjia nĩo a Ngai kana andũ arĩa mahonokete ona arĩa mahonokete atĩ nĩ a Ngai no waigua rĩtwa wĩ mũteti ona ũgĩtagwo mũteti through andũ tagwo mũtongoria wĩtagwo mũteti kiuga ũtongoria nĩ gĩathirire andũ metagwo ateti na andũ akani no ũrĩa nĩ ũtongoria wa gĩũteti no ũteti ũgĩtuo is a dirty game no githĩ ũgĩtuĩka dirty game na kuma watuĩkwo nĩ dirty game naguo makĩhana tarĩ andũ dirty ũguo ningĩ makanitha ũmũthĩ ũyũ andũ cia manu wa kanitha thiĩ siasa-inĩ ona kĩũteti nyambaga gwĩtio na ihenya mũndũ rĩu nĩ atuĩka wa ngoma nĩ atuĩka wa caitani rĩu ti ũmwe witũ nĩ atuĩka kĩndũ kĩngĩ tofauti nĩ atuĩka kĩndũ kĩngĩ tofauti ndũnona responsibility ciake ikiarama ndũnona ability yake ikineneha ndũnona mũndũ ũyũ akĩgeria gũtesta ability yake na kũndũ kũngĩ kũnene wa mũtua kĩndũ kĩngĩ na wa mũtua gĩa na wa mũtua thũri ya kanitha na wa mũtua na okaga kanitha mũmenyereire mũno na aroretwo na njĩra nyi ona gĩthi kwaria ũndũ ona gũcangĩra tũthia ona gĩthi okorwo kanitha-inĩ mwathiaga mwĩkĩte mĩcemanio ya kanitha ũguo na nĩ kanitha-inĩ mũgĩthi gũcangĩra kaũndũ kanini mbere ndwambaga kuonwo kĩrĩa kĩ mũtwe waku wonagwo ta warehe siasa ũrokorwo kwanza ũrenda kuga kiugo contrary na ũrĩkĩrĩ gĩtĩ harĩa mbere ekwendaga kũrore ndegũkuona ta mũtongoria waheana idea different na ĩrĩa auma nayo ekuona mũndũ warehe kĩndũ mũra tũtiendete ũhoro wa siasa icio rĩu nĩ ũteti tondũ we wona nĩ ũtũkire report nĩ ta hiti yonetwo ateti kanitha-inĩ mahana ta hiti yonetwo ĩkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa mbũri na ngwenda twambe twĩkĩrie oro hanini tũrũgie ithaa mwĩroreri cirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa ithatũ ndĩrenda twĩkĩrie oro hanini nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya ngurunga-inĩ nĩ thengio nĩ gũ tune in nĩ ndĩrakĩmwona kũrĩa kwa YouTube ya Archbishop John Githiri.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV, nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Nguru-Ngai-nĩ tũkĩmũrĩka marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tũkarora ngwatanĩro ya kanitha na ũteti harĩa iroka gũkĩnyitanĩra. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa yaku ũkoragwo wetereire gũkũ kwa Mũrata wa Ngai FM hamwe na Mũrata wa Ngai TV digital. Na rĩu rĩ, ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ. Bishop, kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie o mbere, ngwatanĩro ya kanitha na ũteti yagĩrĩire gũkorwo atĩa? Nĩ wega mũno Wanjirũ, nĩ tondũ wa kĩũria kĩu na nĩ kĩũria kĩageria gũtarĩria wega mũno nĩ mwarimũ. Na nĩ harĩ maũndũ merĩ matatũ ndakua ona niĩ ndaneka ndĩ ta mũtungatĩri, kuona ateti ta atarĩ andũ me kanitha-inĩ.
na kuona ateti ta matari bara marehe kanitha-inĩ kana tarĩ ũteti marehe, na nĩ tũrũgamaga nĩ matũkoiga tũtikwenda ũteti kanitha-inĩ, na ona ta mathiko-inĩ nĩ ũthiaga ũkerwo mathiko maya ateti matikwaria tondũ mekũrehe ũteti mathiko-inĩ, na ũkona mũhunjia nĩ arũgama na ũndũ ũcio mũno. No nĩ harĩ maũndũ merĩ ndataũkwo nĩmo, mĩtamũkĩre ya ciugo na mĩarĩrie ya mũndũ. Nĩ kũrĩ mũteti ũmwe, nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathikanire na ateti aingĩ mũno Gatũndũ, na ndioigire ndikwenda ũteti. Twarĩ kũu na ateti cia kũgweta andũ very prominent, matiagĩte gũkinya andũ kĩndũ 200 kĩndũ kana 200 ningĩ kĩndũ andũ 20 kana 30 hau ũguo, to marĩ aingĩ nginya ma PS marĩ kuo. No andũ acio maruga marĩ kwaria rĩ, ũira wa mwana ndathikĩrĩria rĩ, ngĩiguire handũ moima nja ya ũhoro, ngĩthikĩrĩria niĩ hakwa tondũ nĩ mathiko-inĩ nĩ ma mami wa ũmwe wao, na ndiaiguire handũ moima nja ya ũhoro. Ona harĩa moimaga nja ya ũhoro rĩ, nĩ kũhatĩrĩria ngoro ĩno yakwa mũno na ngĩũmĩrĩria tondũ nĩ kwarĩ kĩhinda kĩrĩa GMO yahĩtũkagio, niĩ ndiamĩhĩtũkagia. No ngĩmenya atĩrĩrĩ, for now andũ ona matiũĩ GMO nĩ kĩĩ Kenya, matiramenya nĩkĩ kĩu. Ngĩmenya nĩ gũkira ngũkira, na ndikuga tũtikwenda ũteti. Na makĩaria na makĩaria na makĩgeithania na ngĩmahe time enough. Na ndacokera ndoka kũhunjia rĩ, ndiathire nja ya kũhũra andũ aya kana ya kũmathinĩkania. No nĩ ndoigire atĩrĩrĩ, mothamaki merĩ matirũgamanaga, no nginya ũthamaki ũmwe mwarimũ nĩ mothamaki makoragwo makĩrũgamana. Wĩ mũhunjia ũngĩaga gũtaũkwo ũyũ nĩ ũthamaki woka nĩ ũgũte. No ũthamaki ũyũ rĩ, tigania andũ monaga, tigania rĩu ithurano iraiywo na mbeca rĩ, tigania andũ monaga mũhunjia ta atarĩ mũthamaki rĩ, I mean mũteti ta atarĩ mũthamaki rĩ, nĩ mũthamaki. Tondũ gĩtĩ kĩrĩa nakĩo gĩ kĩa MCA, gĩ kĩa MP, gĩ kĩa seneta kana gavana, kĩheanagwo nĩ Ngai na kĩheanagĩrwo igũrũ. Na ndũngĩthurwo Ngai atendete. Ndũngĩthurwo Ngai atekĩte atĩa. Korwo ũthamaki ũyũ no wĩnyihanĩrie wa ũteti na wa kanitha, ona no ũrute wĩra hamwe. No tarĩu nĩ ũthiĩ ũgakora kwĩ makanitha mangĩ mekĩrĩire ũteti mũno tondũ nĩ mendete mbeca mũno. Nĩ twanathiĩ ona nĩ ndanathiĩ kũndũ mathiko-inĩ, ũkerwo ahunjia arĩa mekuo nĩ mwaragia mũno mũrũgame mwĩke ũũ, mwĩke andũ. No mũteti oka akaheo akario na ndagĩka 10 atarĩ ũndũ aroiga tondũ nĩ egũtiga agũra itĩ kanitha ũcio. Ũguo ona mĩario ĩno wonaga ateti makĩaria harĩa mbere, aingĩ ao maheagwo nĩgetha marorwo kana he kĩndũ meku, tondũ nginya kanitha rĩ nĩ wagire kwĩhoka Ngai ũkĩhoka ateti aya atĩ no nginya mamakame, no nginya mamarute kĩndũ na no nginya marute kĩ. Ũguo na mĩario harĩa ũrĩherwo na nĩ ũkũigua ona gũgĩtuĩka mũkui rĩ, mũndũ ũcio ũkuĩte rĩ nĩ ararĩ na gathirĩ atararĩkĩtie, no tondũ ateti mwĩ gũkũ nĩ mũkũmũrĩhe, ũcio nĩ ũrimũ kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩ ũthamaki wa kĩgongona wenda gũtĩkĩra advantage ateti aya mamakuithie mũrigo nginya ũcio mũkui. Twanathiĩ kũndũ gũkahana ũguo, kũndũ kũingĩ ũkaigua mũteti nĩ akuithio mũrigo toima wake, ũrĩa ũgũkuĩte ona ti cũwe kana tataguo kana tatawe, ona ti nyina, rĩngĩ ima mũrata. No ũgatuĩka atĩ mũtumia ũyũ rĩ ararĩ wa kĩama kĩna, na nĩma nĩ aratigĩtie gathirĩ, na tondũ mwĩ gũkũ atongoria aitũ mũtikareke tũthike mũndũ ũyũ na gathirĩ kau. Nginya kanitha ũkarigwo atĩrĩ kawatuĩkire wa ngomi gwĩtia gathirĩ ga cũcũ na kaguka. Ũkona mũteti nĩ akuithie mũrigo ũrĩkũ. No mũngĩnyitana mũteti na mũhunjia ũiyũkie ũtongoria wa mũndũ ũyũ, ũmenye aheanĩtwo nĩ Ngai, nake amenya mũndũ ũyũ amũrĩtwo nĩ Ngai, mũthiĩ mwĩke kĩndũ gĩkĩ nĩ mũkũruta wĩra wega. Tarĩu niĩ nĩ harĩ handũ ningĩ ndathire ngĩkora, no nĩ ndĩrathikana ngĩkora hena ateti, ngĩmeta rĩu andũ a Ngai rĩ, mũndũ atetaga na ũũgĩ, ndũkarehe marakara ma kĩama kĩu kĩngĩ.
tondu na kiama kiu kingi kirio haha na nginya ona andu aya ri nduramenya kana ni akiama giaku aya makuiriirwo uguo ndugoke kuongerera ruo aria ciugo cia ugi no gakora mundu ucio ni aria ciugo cia ugi tariu he muteti umwe nyendete muno no ni guthekia thekagia na akangenia muno ugwitwo John Methu he handu athire mathiko kira mundu umwe murata witu ngigua ndungicinda muteti tondu akoragwo ahetwo ugi ni Ngai ni wanjira ndigagitete nawe wi muini kehuthire ndigwa ciene kurakara mutungatiri ucio wiri wa etagwo wiri ni wanjirire ndigagitete na nijurige na matigiko ni mari kiria tactics cia iria makihuthagira ni ndamabuatire ndi kuria ndari tondu atire guthii mathiko ma baba wao ni wanjirire ndigatete nawe woka gwitu ni wainire rwimbo tondu muini ugira mundu ucio atia tondu ndikihota kuina rwimbo tawe ri ndihota kuina rwimbo tawe ndukireke na ninyine ruria njui mundu ucio no mucindane ona ndungihota gucokia na ndungimwira ihi guku ndukuina ndukwaria tondu nawe woka gwitu ri ni hoya rwimbo ndio yakarubona ni waini toy muini uguo korwo utongoria uyu thamaki no waranirie utige gutua na kiu ni kiu undu ucio no ukorwo uri muthaka muno kana ni mathiko-ini kana ni mohiki na bara ndingionekaga bara yonekaga tondu nake mwarimu ni okana kiama giake kia DCP na ni ndoi kana ndi wa kiama kiriku ndoi kana ndi wa Jubilee kana ndoi kana ndi na kiama giakwa ndiraambiririe gitagwo Theophilus Party na ndikiri mwitikirie kwambiriria kiama giakwa ndoi kana ndi wa Theophilus Party na ni woka wajia kundithikiriria kiama giakwa nwanyita no gukite bata wakwa ona ni nigukiruta bara no korwo atongoria yothe no manyitanire gutiri mundu utatuitwo utheri wa thi na gutiri mundu utatuitwo cumbi wa thi kuringana na mandiko thiini wa mandiko Mathayo 5 kwambiriria hari uguo laini ya cigana laini ya 13 mandiko maroiga atiriri ni nyue cumbi wa thi no riri cumbi ungikorwo thirite mucamo waguo ri wacoka gucamithio ta cumbi naki nduri bata ona waki no uteo na uragwo ni andu ucamo wote ti sama wa uteti ri tiga kureka uragwo ni andu na sama wothe njiri Ngai ri ni ndige kurekwo teo ni andu urangiririo ni nyue mwirangagiriria na ni njue twirangagiriria totaru ni thoni nene wonete muhunjia na microphone agithie gutunya muteti ati guku tutikwenda uteti guku turi honoku biu na tondu uhonokete gucoka wite muteti ucio na kandi bata wako umwire owe utonaga wira-ini wothe uraruta ri twika utheri no twike cumbi nigetha mucamo ucio ukinyirire andu aingi tondu riu ingituika tari mwarimu ni twathie mathiko handu nawe na ni gutongoragia njigue ni wambiriria kwaria uhoro wa Rigathi wa Gachagua njuke ngunyite ngutunya microphone ni urimu na kwaga ugi nginya wa muciarire tigari wa mabuku kugweta Rigathi wa Gachagua mathiko-ini ni kiwathengia kugweta William Ruto mathiko-ini ni kiwathengia no wehura no wate mucamo uyu niwe wi muhunjia kana niwe wi muteti kulingana uria weka wana microphone andu aya ni atongoria reke twikire kiugo atongoria na ni athamaki na muthamaki wothe heanagwo ni Ngai mutongoria ni muteti na muhunjia ni muteti kono muikare thi mwaranirie ri na muiguane ri na muhunjia weherie roho wa riri wa dictatorship no roho ni waga guthenga tondu niguo wathani uria uratwatha thiini wa bururi wa Kenya iburi riria rituhumbirite ri ni ria dictatorship riria twahumbiritwo ni iburi ria njohi ri njohi ciahingũrĩtwo nginya mĩciĩ irabu ciekite atia tariu hena example tariu riria turari na first lady Margaret wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ari mutumia very smart na ni ambiriirie kiama kia leader mama na atumia makimenyererwo muno tondu iburi riria rikite atia nginya kundu maheagwo ciana tuhu na riri ni tondu leader mama urarindwo ri ni kuga ni mama James matiakindaga njuire tondu ngigikindwo wina ihu ndugikindwo githie gukigia mwana gacuire gaka gakogea gathaka muno
gakuhi andu othe makienja njuĩrĩ atumia hĩndĩ ĩno matiatũgiaga na njuĩrĩ tondũ cienjetwo nĩ tondũ iburi rĩrĩa rĩkũhumbĩrĩte ũguo nĩ kũringanaga na wathani ũrĩa wĩ harĩa ũndictator ũyũ ũrona wĩ kanitha-inĩ na ũrũrũ ũyũ ũrona wĩ kanitha-inĩ ahunjia makĩrũa na ũteti nĩ iburi rĩrĩa rĩtũhumbĩrĩte ũguo rĩngĩ na ithuĩ tũtirũraga nĩ kwenda tondũ nĩ tũrona nĩ mũtũroririe kũrĩa tũtarenda nĩ tũrona nĩ mũtũroririe kũrĩa andũ raiya tarenda ũguo kona sama ũcio nĩ waga kwĩ hĩndĩ ona waenjoyaga ũiguĩte kwĩna mũteti woka ona mathiko-inĩ ona na nĩ ũgũkena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ mũndũ ũcio ekwaria kiugo rĩngĩ na mũtigwo mũgĩtheka no rĩu yatuĩkire mbara yatuĩkire nginyano no ũririkane na mũteti ũyũ nĩ cumbĩ wa kĩ mũhunjia nĩ cumbĩ wa kĩ hatirĩ mũndũ ũtarĩ ũtheri wa thĩ mũteti na mũhunjia no rĩu namo makanitha-rĩ mamwe-rĩ tondũ ndanakorwo ho nĩ na ndanoimwo handũ mũteti tũriganĩtie akĩheo we mũhunjia ndũkwaria tondũ ndikiumaga kĩndũ na handũ haheo ndagĩka ĩmwe tu ona ndĩkĩgweteretwo na nginya njĩtagwo hĩndĩ ona ndiagĩtĩtwo ndagĩtarĩ ndĩkĩrĩte tu akibishop wa Theophilus Church-rĩ we ndũkwaria ũgwĩka andũ ũũ kanitha cia ndini nĩ irĩ mũtugo ũcio no mũteti arũgamaga tũgĩrio rĩu naho hau kanitha ĩkarakarĩra andũ othe nĩ maigananio mũteti aheo ndagĩka 5 na nĩ heo ndagĩka 2 nwanyita tondũ na niĩ ndetagĩra ũthamaki wa Ngai na niĩ kũrĩa ndanathiĩ-rĩ nĩ ngeragia kũiganania ũguo ngwatanĩro ya kanitha na ũteti kũringana ũrĩa kĩũria gĩaku kiuma yũrĩte kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ kwĩna ngwatanĩro na andũ othe nĩ tarakaru ahunjia nĩ tarakaru ateti nĩ tarakaru andũ othe nĩ tarakaru no ũngĩrora kĩrĩndĩ ũrĩa kĩhana-rĩ ta rĩu nĩ nderĩte mũndũ ũngĩ handũ twathiĩte haha Gĩthũngũri ũgerie gũthima ground twathiĩte yarĩ retire ya mũtungatĩri fulani ngĩmata nĩ ũtohokaga-rĩ gũkũ ũgerie gũthima ground na no atohokire oigĩre irio ngĩmana ithiri gũkwĩrĩra nĩ gũkũhete ũhoro rora gũkũ mũndũ nĩ athiaga agacenjia ndekagia mũthuri ũmwe mũrata wakwa wĩ Naikuru ngamata rĩu ingĩthiĩ kwa Honorable Gathambi Naikuru ngore akĩaria ngũmwĩra leader kasi nama tondũ no nginya ũhe maguta macio gĩtĩo tondũ nĩmo marathamaka ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ no tiga gũthiĩ kũmahũra direct we menya ũrĩa wamenya na ũgeka atĩa na ũgakira rĩu haha nĩ habatiĩ kũgĩa na ngwatanĩro njega ya ateti na ahunjia nĩgetha tũtige gũconorithania andũ matige gũconorithania na andũ matige gũtuĩka a kũhakana gĩko maũndũ-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ haya mwarimũ nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ tũrarora ũhoro wa ngwatanĩro ya kanitha na ũteti-rĩ kũringana nawe wĩ ta mũteti-rĩ ungumania no ũninwo nĩ mawatho tu kana nĩ harabatarania ũhoro wa kĩroho kũringana nawe kĩrĩa njũkĩte nyambe njoke ikinya rĩmwe tu mbere ya bishop rĩmwe kanitha na kanitha nĩ irũaga nĩthuĩ tukĩra maitho maitũ ma ũteti wahota gũthiĩ kĩogona ndĩretana gĩa kanitha fulani ũrũgame ciugo ciaku rũrĩmĩ rwaku rũcame wega ume na acirika mũndũ ũrĩkũ nĩkĩo hingĩ gũkorwo atarona atete na ithuĩ tũcindanaga kwaria nĩgetha njuĩ arũmĩrĩri aku ndimatua kwa kana kĩndũ tĩmwe gĩkorwo gĩtĩke kĩao hau nĩ athiaga akagĩa ngĩ na kaũndũ kau tũgĩkona na maitho igũrũ ma gĩũteti toguo amũna na itho rĩakani atĩ he mũhunjia ngiuma mũhunjia ũrĩa ũngĩ mweke no nĩ ekũhe mũteti tondũ mũteti he mũhunjia ti threat ndarĩ kĩndũ angiuma nakĩo kũ no amũtigĩre mũhuko namba tu he andũ angĩ tũthiĩte ningĩ kanitha ĩkaingĩrwo nĩ roho mũũru mũno atĩ twamenya twathiĩ igongona kũrĩũka ateti na twĩna mũrengo na mũrengo ũyũ nĩ ngũkora mũhunjia ũcio na kabaca na ndĩmwĩre gũkũ ũregane na ũteti kwanza angĩkorwo ti kũrĩa niĩ ndĩkuona ti kũrĩa ndĩrendwo na ti kũrĩa twendetwo nĩ ngũthiĩ kũkiria kũhumba kanitha kanua na ihaki nĩkĩo ona rĩngĩ andũ angĩ makĩrutanĩria biũ atĩ no agũtunye kũmwe nĩ kwaragio ũteti ekuo no kũmwe nĩ athiĩ atunyana nginya kamero ateti arĩkũ ũguo kwĩna ũndũ rĩngĩ ũgwĩkĩtwo nĩ mũteti ti kanitha nĩ mũteti nakĩgeria kwĩgitĩra gũtikario ũteti tondũ ona ta gwati ũteti arĩ kũndũ rĩngĩ atendetwo nĩ kũndũ ataiguagwo tarwo gũcaba
hau nĩ nyonaga kahathiaga ũguo bishop nĩ egũgĩtatarĩria moka na ũguo nĩ nyonaga kana nĩ tuonaga na ũrĩa kwagĩrĩire no Ona gũkorwo nĩguo kwenda gweta ũhoro ũcio gũkĩrĩ ũkarĩha mĩario ĩrĩa ũrathiĩ kũrũgama wari. exact ũkamĩrĩha na ũkahinga arĩa angĩ ũtarenda marie kanua kũraramia ndũkũigua ũkona mũhunjia mbe ũkona gũtikwario ũteti gũtigwĩkwo atĩa na rĩngĩ nĩ kwa mũteti. Just imagine nĩ kwa mũteti rĩu nĩ ũrĩga kuona mathiko marĩ na haha for example no gũtikanĩra akĩrehete ũhoro ũcio guoka mathiko we uma MC gũkĩario ũteti mathiko mene ma mũteti guokwo kwanyu we ũrarĩ MC kwene ũguo kwanyu ũtirĩ mũteti okwaria ndikwenda kuga nĩ kwao na no wekire ũguo nĩwona ũhoro ũcio wĩna wenji nake wĩna wenji no kũri njoke harũ njoke njugie atĩrĩrĩ nĩ njugaga mũthamaki nĩ merĩ arathi kana nĩguo ndĩmeraga mũthamaki ona mathaga thĩ nĩ merĩ na kwa hiyo wa gatatũ rĩ gũkĩrĩkwo tono wa Saitani akĩrĩ na ũthamaki wake ndikase nĩ arĩ ũthamaki recognized kana ũgĩtario nĩ Biblia bishop nĩ gũtarĩria mbere kĩrĩa gĩathaga thĩ no nĩ ũthamaki wa Ngai supreme power iyo nĩyo yathaga thĩ na nĩyo kanitha ĩnyitagĩrĩra na ĩkĩte hĩndĩ mũteti agĩũka namba 2 he kanitha ũguo kanitha nĩyo namba ĩno tondũ nĩ Ngai na ũthamaki wa Ngai ũnyita ehokeire kanitha wĩke atĩa ũmũnyitĩrĩre na athĩnjĩri Ngai ake tondũ nĩ watũmagĩra marĩa anabii marĩa athĩnjĩri Ngai marĩa kũheana ndũmĩrĩri na marĩa gũcokanĩrĩria andũ ake. Ũthamaki wake naguo nĩ wa mũteti tondũ nake mũteti nĩwe ũmenyaga kana nĩ kũrĩrĩyo rĩu hau ti kanitha kana nĩ kũrĩthondeka na mathibitarĩ kana nĩ kũrĩigwo security kana ciana nĩ irĩthoma hau ti kanitha thomithagia kana nĩ mĩrimũ nĩ kũrĩthiĩ mathibitarĩ gũthondekanwo kana barabara nĩ irĩgereka kana maũndũ marĩa mothe mangĩ marĩkĩka bũrũri ũcio rĩ kana kwa andũ acio maikaraga rĩ ũcio nĩ wĩra wa mũteti naguo tu wao no nĩ igua rũrĩra mũteti ũcio nake enayo mũteti akĩenda kũrehe ngũĩ auge mũthĩ mũgũkoma thaa ĩmwe agaga kĩro harĩa nĩ reta president nĩ moinũka enda kwa bũrũri wage thayũ nĩ ekũhũthĩra hinya ũrĩa enaguo ũũru na bũrũri ũgĩe na itangĩku wa thakame na bũrũri wage thayũ ũguo mũthamaki maya gũtirĩ ũthamaki ũbatiĩ gũkorwo ũkĩirwo nĩ ũrĩa ũngĩ na toguo bishop auga mũthamaki maya merĩ mabatiĩ gũkorwo makĩaranĩria hĩndĩ ciothe tondũ othe makorwo magĩtungatĩra mũndũ ũmwe rĩu marathiĩ kanitha nduĩka wa bishop ndoka haha ngore mwarimũ nĩ mũteti njuge nĩwe supportaga na nĩwe njĩkagĩria ku na nĩwe njĩkagĩria kura mwarimũ ndarĩ nyikio tũgwata kanitha ĩrĩ ĩmwe hena Theophilus neighbor hena Gathoreki hena PCA na ingĩ na nĩ wakora ni ona kũrĩa ndĩrenda mũbuasi ndĩna mwarimũ ndĩna Kamau ndĩna Onyango ndĩna Otie tũgĩka atĩa tũgĩcindanĩra o mũndũ ũrĩkũ o ũrĩa ũmwe nĩ moteti macio mothamaki macio merĩ magĩthiĩ maheo maranĩrie thĩ nĩ ikarekaga wacoka woria atĩrĩrĩ kanitha hihi no ĩhote gũteithia kũnina corruption ĩna ũigĩrĩrĩku mũnene mũno wa kũnina corruption tondũ nakorwo gũtirĩ mawatho ma bũrũri watho wa kanitha wĩiki na wĩtĩkio tũhetwo nĩ Biblia na ũndũ ũrĩa tũthomithĩtio nĩ mũiganu niĩ gũtũma ngorwo ndĩ mũndũ mwĩtĩkia na mũndũ mwĩtigĩri Ngai ona atarĩ watho wa bũrũri na nĩkĩo kĩgirĩtie tondũ kanitha ũkĩrĩ kuo rĩ nĩkĩo kĩgirĩtie take part kũrora ũhoro ũyũ wa ungumania kanitha nĩ kwĩrigwo werigirwo na ũkĩhumbwo kanua na ihaki tondũ bici cia ungumanio nĩcio kanitha yamenya wee na mbia nyingĩ no igĩte handũ ĩyo ĩragwĩta mũgeni wa gĩtĩo nĩgetha ũke na mamirioni na ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩweta no ndĩra milioni 2 waciruta kũ na mũcara waku haha nĩ milioni 2 ũtarengetwo igoti rĩ na wĩ ciana ũthomithagia ka wĩ president wĩna maũndũ wĩna mo ma famĩlĩ yaku rĩ nyũmba waruta kũ ici mbia woka gũthimĩra na tiri haha na wĩ mũmbunge rĩ ũrĩa mũcara wake nĩ 700,000 rĩ na o mweri o no kanitha 4 mweri rĩ na kanitha wathi na milioni rĩ waruta ũguo tukauga atĩrĩrĩ kanitha nĩ etĩkĩrire kũhumbwo kanua na ihaki na group rĩmwe nĩ rĩbugĩte atĩrĩrĩ rora Ngai mũtikahumbwo kanua na ihaki mwĩragia andũ othe Jehova nĩ mwaki ona bishop ninĩte rwĩmbo rũu tũgwĩkĩrĩrwo atĩra wa gũcianĩrwo rwĩ mũtwe meaning atĩ wĩre andũ othe Jehova nĩ kĩ ndũnĩrwo wĩre MCA tondũ kanini kana tũmũtũ tũtaretigĩra wĩrwo wĩre nginya president Jehova nĩ kĩ Jehova nĩ mwaki ũguo kanitha nĩ ahete hinya nginya wa kwarĩria
president mundu wothe muici mundu wothe na ungumania nake araga andu ake atiriri mundu utena tara mirite ta muri ya atiriri tu ha tondu ndakiri kundu athite no ikarite haha urutire ku utikanire kwenda kuri uguo ikwenda mona nioka gwakwa kure we na ndona moine na muteti munai tukimujaririe oke gwakwa na kwenda na kamujengo gakwamite ugu kana requested ya extend iki kana no ke kunegena ri igetwo thingira wa iregi kurikana president uria wiko tiothe metanaga igetwo thingira wa iregi yathi gweka atia makaria makainuka na bahasha mathi makwira andu o mundu no na no ona ngia kathira athi kugorwo no tikwario teti kwa samono ora wako kumona ora igo kihinyiririka ni ahunjia kwario teti makahingwo kana nginya matikari uri matikari tetio na matigetikire kwao ona kwario ni ateti aria tondu kwagia macindano mundu mweciria ahuthire kanitha eta murengo wake wa kumuteithia bara handu ha kanitha ikonio igatagati ka ateti a mithemba yothe kana aria marathana two-term kana ithu tuna guku one-term kana aria matena whichever mirengo yothe ikuo kanitha na niyo yagirwo kurugama kanitha niyo yakanagia thirikari na ikaiguika ile kwa bara na muno ya moiri statement ya kanitha uguo mabisho manyitane uguo chendanaga group ichi cia the NCCK ikaruta statement ya kanitha cia evangelical iyo ni umbrella yao gatho kimagoka episcopal conference ya mabishop makota statement kari muno na ni ciathikagirio ni thi yothe na riboti cigakinyira nginya mabũrũri ma nanja kuria naguo teithio uri umaga makundu kuria kwina hinya ugenda muigua ura murenda no muthi kanitha to ni twikire ni rire na muici ni mumiethi no mirite ndangikati ndangimiona kanitha ni itikirie kuria ciagararu ciumite utetini no menye kanitha gicire compromise na kaundu kanini bilia mangienda acirika mena cio agimetia me kumune andu ake guthikiru matagiona no ni ari kenera kiria giukire kigeni tagia tu uguo rira wajikweterire mboco cia tu aya niona cio na kemunja kanitha na keterire ciringira ya tuhu yuke ikeki na rigicingio nayo kari kukira kamitini ya thu tondu ni jetire mugeni uyu ni ta kindu ta personal engagement uguo kanitha ria etikirire kuhumbo kanua na ihaki ni muteti noho corruption yare mirwo ni korwa na corruption to ni ukigwa thoni ndigikurehera bathi rucio ningi njigwo Kenya wetete press conference kinyanirira ndigo kawa kanitha gwaku rucio gukora ningi TV ni wetirie press conference kano kinyandikira marwa mugikate mukinyanirira riu nugo nigetha corruption withire ri kanitha be itikire kwamba gutiga itikire kuigana na irio iria ciciayo ogo ni muteteke tuthie ora tuthia kanitha ogo ni harambe genuine no kinya mu exaggerated ati tondu ni njire yes ni gota jua ona kio gitumate mundu ajite ndi mugenire niyo nigitithia kwa gutwara no ni nguhoya tona ndi na influence na ndina andu arata ingita ogo ndi MP ri ni ngukara MP 10 wene ngira ithano gokana igana ogo ndi MCA ri ni ndina scope ni kota kwira arata kwa anene ni atiriri ndeithia haha ni njitirwo haha ni njikire atia hindo rikio kanitha angibatara gwitona muteti akona agiuka kumuteithia beta guzira muda wikanitha ri kugana level of influence na kota gokana kanyamukana nane ni kota gokana kanyamukana nane no makiria mugo tugituka turoka na indo nginya tahota guthukuma ri eno ni to interest corruption kanitha-ini na ngui ire ibatie gukuga yugiririe muici yane ihende yakuga henderego ate ngui iria irabatara gukuga yugiririe muici ni aheo ihindi yakira yakorwo imwe na wae muici na keta wari mo giokera utikinduko ndio thane thire na muici utu aya bishop ni kwenda uteire atiriri bata wa kanitha hari kweheria maundu ma na githuku tumetaga watchdog tikiugo dog watchdog ni ane ihindi Oto karto niki garuretu. Toi kugarura. Skara wana jirege ati ni ugire. Udureta ugekete ati. Na korona oguye ogui. Ni arĩtie ũhoro wayo nĩ Afilipi. Tigaga ikuyohania na arĩa matariĩ ta magui. Okay. Marĩa matahikaga magacokerera matahiko mamo.
ngui ĩtahĩka ĩgacokera matahĩko mayo Kona ningĩ nĩ ũguo na mĩrĩirie. kono ngui nĩ maandĩko marĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ Afilipi nĩ arĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Jeremia nĩ arĩtie ũhoro wa magui Jeremia Isaia na mũndũ ũgwĩtwo Sekaria no Ezekiel Sekaria ona Sekaria ndona ta harĩ ũndũ ta ũcio no ndagweta mabuku marĩa ndĩna ũma namo ũguo ndũkamake na ndũgetigĩre ona wameta na gĩthũngũ watch dog rĩ Biblia ya Gĩkũyũ metĩte magui arabu kũringana na statement yo wauga rĩ na nĩ magui ĩngĩkorwo nĩyo ĩrarangĩra nĩyo yagĩrĩire gũkuga ũngĩmĩhe ihĩndĩ nĩ gũkira ĩgũkira nĩ yahũna na nĩ yakũmenya koguo gũkũ nĩ ta ũrĩa ũngĩkiria ona kĩrĩa mũndũ kũhũna ihĩndĩ rĩ ndĩngĩkũgĩa kĩrĩaga. Haya, Bishop Gwendo twĩre atĩrĩrĩ bata wa kanitha harĩ kweheria ũhoro wa ũkia na wagi wa mawĩra rĩ nĩ ũrĩkũ na kanitha nĩkĩ ũngĩka nĩgetha maũndũ maya merĩ mehere tondũ unemployment kana wagi wa mawĩra ũrathiania na ũkia? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ ndona nĩ harĩ maũndũ wĩkĩte ũthuthuria ũkona na itanakinya hau rĩ nĩngomba gũcokeria mwarimũ hanini. Mwarimũ atwĩrire mũhunjia tigagĩra mũhunjia ndagoke gũtaha mũteti atigagĩra mũteti ũrĩa onako tondũ nĩ kaũndũ njiguire na ndanyita wega na ndakona na ndona nĩma no nĩ ngwendaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa hunjia. Mũhunjia wothe mwĩte nĩ Ngai rĩ ndakoragwo akĩmaka nĩ mũhunjia gũka gũtaha andũ. Mũndũ wothe wĩthomagĩra maandĩko na mũndũ wothe ũĩ kiugo kĩa Ngai mũndũ wa gũtahwo akoragwo atahirwo. Mũtumia wa kwenda gũthiĩ akoragwo athiĩte mũthuri wa kwenda gũthiĩ akoragwo athiĩte na mwanake na mũirĩtu taguo tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso mataha marĩa Jesũ okire gwĩtahĩra nĩ maiganire. Niĩ ndingĩkũgiria wĩ mũhunjia gũka tondũ ndĩhunjia aingĩ aratakwo mũno ndingĩmetigĩra gũka kũhunjia kũu tondũ rĩrĩ ti mataha oka gwetha mataha marĩa Jesũ Kristo atahire ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso na kanitha ũcio wa Efeso warĩ kanitha mwarie mũno na kanitha warĩ mũnene mũno. Paulo akĩaria akiuga mataha marĩa Jesũ Kristo okire gũtaha tondũ ndini nĩ cieciragia ta Paulo athiĩ kũgarũra ũndini akĩmera mataha marĩa matahirwo nĩ mwathani nĩ maigani na niĩ ndĩrĩ ũmwe wa itaha rĩrĩkũ rĩu. Paulo arĩ wa kanitha ũrĩkũ? Wa Jesũ Kristo. Wetagwo atĩa? Theophilus. Tai mwarimũ akwenda gũtwĩra wa Catholic tondũ wa Catholic anakwenda kuga kanitha wa Philip Catholic ni ũmwe wa andĩkĩrwo weto wa PCA no ũtwĩre wa PCA ũrĩa wa ngũcia nĩ mwanyita. Ũguo Paulo rĩ akiuga ũhoro wa mataha marĩa Jesũ Kristo okire gũtaha nĩ mekire atĩa. Ũngĩkorwo na mũhunjia ũretigĩra mũndũ arũgame kĩgongona-inĩ atĩ ndagatahe andũ ndathomithĩtie andũ ake kiugo. Mũndũ ũrũgamĩte na kiugo ndagarũrũkaga ũguo. Mũndũ ũrĩa ũgarũrũkaga nĩ ũrĩa ũtarũgamĩte na kiugo kĩa Ngai na andũ arĩa matahagwo nĩ arĩa marenda gũtahwo. Mũndũ ũrenda gũthiĩ ndũngĩmũgiria kĩatĩa athiĩ. Ũguo haha no njokeria hunjia ndĩmere atĩrĩrĩ toguo mwarimũ igere mũteti angĩkorwo wĩtigagĩra hunjia matikarũgame kĩgongona-inĩ gĩaku matigatahe andũ mere mataha marĩa Jesũ okire gũtaha nĩ maiganire. Niĩ ndoka gũtaha kĩ? Itaha rĩrĩa twatahirwo narĩo rĩ nĩ rĩa thakame mũtharaba-inĩ tũgĩthambio na tũgĩthera. Itaha rĩrĩa iciara rĩrĩa twaciarirwo rĩ narĩo rĩ nĩ rĩa maĩ na thakame na nĩ Jesũ arĩkia kwambwo tondũ maĩ na thakame cionekanire thutha citionekanire mbere. Maĩ na thakame cionekanire Jesũ ambwo mũtharaba-inĩ na gwatuĩka wĩra nĩ warĩka tondũ nĩguo athecirwo na itimũ mbaru-inĩ. Hatiaumire ta njĩra mbaru ikiuma maĩ tondũ okĩte gũciara thĩ. Maĩ maya maitĩkire kuma mbaru-inĩ cia Jesũ Kristo na thakame ĩno yaitĩkire kuma mbaru-inĩ cia Jesũ Kristo nĩ ta maĩ marĩa matũrĩkaga mũtumia agĩciara.
mwana agiciarika no nginya mai meke atia na no nginya thakame ĩke atia no uyu atuciarĩire mbaru-inĩ ciake ũguo mataha macio nĩ maigani nĩ maiganire ũguo rĩ atunjĩ nĩ magĩtige gwĩtigĩra na ndingĩendereria ateti menererie maguta ma Ngai no ndĩramenya atĩrĩrĩ mwarimũ ena maguta ma ũtongoria na no maguta mũhunjie na maguta ma ũtungata na nĩ magu nikio njugire maguta macio mothe maheane ki maheane gĩtĩo na maiyũkanie tarĩu nĩ rĩngĩ tarĩu kũndũ kũngĩ ta ithuĩ ahunjia kĩroho ta nĩ ndĩ kũndũ kũingĩ mũno itaheagwo we kũndũ kũingĩ mũno itaheagwo ona ningĩ ũgakora andũ mwathomaga nao na mwahunjagia nao na mwahũraga mbira nao agakora nĩ wanene ndangĩkũhe ũgeithania na nĩkĩ tondũ rĩngĩ bishop nĩ pastor no nyita tunaona nĩ ũkuoya ndĩ harĩ roho wa kũira no ucio ndũkoragwo wĩ roho wa Ngai roho wa kũira na kũnyarara ndũkoragwo wĩ roho wa Ngai ũngĩkona mũndũ ũranyarara maguta ma Ngai na akaga kũmaricognize na tiwe ũitanĩrĩirie kũcio kanitha na ndingĩkwĩra ũthome ingĩkwĩra ume kana mũndũ ũrĩa maguta ndũbatiĩ tarĩu niĩ ndiĩtĩkĩtie tũhũthĩre tarĩu mũnene wa kanitha wa Catholic kana wa ICK ndiĩtĩkĩtie kũmetigĩra ndiĩtĩkĩtie kũmatĩĩa mũtungatĩri ũcio nĩ oka wa ICK nĩ mũnene toĩ ũkĩrũgamĩrĩire Kĩambu tũtiũwaine no nĩ ngĩũĩ nũ nĩ woka mũtungatĩri karibu sana ikarĩra ha watĩa maguta macio nĩ ũgatĩo tarĩu he mũtungatĩri wĩho wa Catholic ndathiĩ agĩthũngũria nyonarĩ no nginya rĩhe handũ ona kana nĩ ekũrĩkĩtie mbitha tondũ nĩ atĩte ũndũ ũrĩkũ ũcio no nyita na no kĩahũthĩre Catholic to mwarimũ nĩ ekũrũgamĩrĩra aingĩhũrwo rĩ nĩ akũiga ndiarĩ na ũũ agakũrĩria andũ nĩ monaga kanitha wa Catholic to taheanaga na gũtirĩ kanitha mũheani ndini ciothe ndaneka research ta ya Movea ta ya Catholic kanitha wa Catholic ũkonsidaga ateti wakonsida hunjia na nĩ maheagwo handũ na matiragwo atĩrĩrĩ meke andũ meragwo geitha just only that mũndũ ũcio ndaretigĩra atĩ nĩ ũthire kũgarũra kanitha wao tondũ nĩ aramenya nĩ athomete maandĩko akamenya mataha marĩa Jesũ okire gũtaha nĩ maigani no aya angĩ a kĩroho makororagwo ũguo makona ta oka gũtaha acirika ta ithuĩ kwanja twĩ thĩna mũingĩ mũno no niĩ ndikĩrĩ thĩna ũcio nĩ twanyitanĩra ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ gĩtĩo nĩkĩo kĩrabatarania na andũ kwaga ruo ũtungata-inĩ tarĩu kuona kũigua ruo atĩ tondũ ndoka kanitha waku rĩ ũkona na ndũngĩhe handũ nĩ thĩna waku tondũ for one nĩwe wĩhũraga eya bishop ima gũkũ ĩ na pastor ũrĩa ndanamũhe ona ũkaigua ũkĩũrio wagire kũheo nĩkĩ angĩ kamera ngwĩciria nĩ njĩhĩtie kanitha nĩ mũtheru kũngĩ toko matikũheaga andũ mena mehia nwanyita so no wehũra nĩ ũcio ũkumire tarĩu ingĩtuĩka nĩ ndoima mũtungatĩri wa kanitha wa PCA na he mũtungatĩri kũhũthĩra wa PCA ũcio nake ũcio no ngũrĩirie kũrĩ we ngũtuĩke ndoima mũtungatĩri wa PCA nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ maguta macio nĩ ma Ngai na he kũrĩa mathĩrĩirio magatunga na Jesũ Kristo amũrire atũmwo na arutwo atũmwo rĩ tũtiatũmirwo kũndũ kũmwe ithuothe kũrĩ matũmirwo gũkũ kwa Afilipi matũmirwo kũndũ kwao mwanya Paũlũ matũmirwo kũndũ kwao mwanya atũmwo kũrĩ matũmirwo Theophilus kũrĩ matũmirwo Restoration kũrĩ matũmirwo ũngĩtĩo ũtũmwo ũcio watũmanirwo ũtĩe mũndũ mũtũme kwa PCA ũtĩe mũndũ mũtũme kwa ICK ũtũme mũndũ mũtũme kwa Catholic ũtĩe batha ũcio wĩra nĩ ũhũthaga no nake angĩaga gũgũtĩĩa nĩwe wĩhũraga nĩ ndirikana hĩndĩ twathiĩte mathiko ma mũndũ ũmwe wa family kũrĩa Catholic ya Kamba ndakinyire ndĩ mũcerere mũno na nĩ ndehithaga no hagĩkorwo he mũtongoria ũmwe wa mũthuri wa kanitha wa Nyona agĩthiĩ bata bishop wĩtoka ndathiĩ ikare harĩ agĩthiĩ akĩheherera batha ũcio ndanjũĩ wa kanitha wa Catholic Kamba kanitha thĩinĩ na nĩ kũrĩkia rĩkaga akiuga tondũ nĩ ũgĩcereirwo mũcungaji kĩrũgame wĩke andũ atĩa na nĩ moka accept ũkona mũndũ ũcio nĩ agũtĩĩa mũndũ ũcio no wage kũmũtĩĩa rũciũ ũngĩmuona
ndiroiga tutĩo tondũ to nginya wĩrĩkĩre andũ gĩtĩo mũhuko tondũ kũrĩ andũ methĩna wa gũtĩa maguta marĩa mangĩ na nĩ ũiru ũkoragwo arĩ roho wa ũiru na ũkoragwo arĩ roho wa kĩonohu na we nĩwe wĩhũra ta njĩra atĩrĩrĩ tũhũthĩre ta rĩu mũndũ ta Ole Sapit nĩ acera kanitha-inĩ wa Theophilus atĩ ndĩmũime handũ no wehũra tondũ nĩ wa ICK no wehũra kana wĩkaga ũhiki ũcio kana uma kũndũ kũu ona nĩ ũkarũgama ũkamenya atĩ mũndũ nĩ mũndũ mwamũre wa Ngai na nĩ ahetwo wĩra ũcio na nĩ etĩkĩrĩkĩte ona acera ũngĩmwĩra mkubwa sasa umechelewa lakini lazima usalimie congregation lazima usalimie watu na no mwĩre atĩ tũhe kĩrathimo tondũ nĩ wĩkirie atĩ no rĩu ngoro ya kũheana rĩ no ta irio cia nyũmba nona mũndũ umenaga irio nyũmba anayo kĩgongona nĩ Ngai nĩ ekũheana mũndũ mũkari nĩ mũkari tuma tũhunjirie ona hatumwo rĩ nĩ ũndũ atumwo matumĩtwo kũndũ tofauti rĩ ona marũa marandĩkaga marũa tofauti kũringana na bata ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ ta rĩu ũgĩ ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩa Afilipi nĩ Filipi we mwenyewe wandĩkĩte no ateithagĩrĩrio nĩ Paulo kanitha wa Efeso wari kanitha ũmwe ũrĩa mũnene mũno no Paulo nĩ aingĩrĩte mũno thĩinĩ wa kanitha wa Efeso na kanitha wa Efeso nĩ ũngenagia tondũ nĩguo Johana mwendwa arĩkĩrĩirio ũhoro Johana wa kũguũrĩrio na nyitĩrĩirwo moko nĩ Afilipo aya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Luka na nĩ hwaririe Johana nĩ wĩna haha thutha tondũ nĩ aikĩtio gĩthima-inĩ kĩa Patimo agateo kũu nĩ andũ arĩa marũaga na kĩgongona akageria kũrugwo na nyũngũ na ndahĩe maguta matherũku ma gĩthiru kĩa mbũri kana marĩa makĩrĩ ma wĩru timenya marĩ marĩkũ no kwĩragwo nĩ maguta no tũtiragwo nĩ ma mũthemba ũrĩkũ na acoka kũu kanitha-inĩ ũcio nĩ tondũ wa wendo rĩ oigire atĩrĩrĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo ndahũrire arĩa mamũtete gĩthima-inĩ kĩa Patimo kanitha ndũbatiĩ mbara na kanitha ndũbatiĩ kũirana ta rĩu niĩ gwitũ gĩcagi ingĩthiĩ kwa IPC gĩthũngũri othe handũ ya rũma atungatĩri othe ya IPC tiga ũmwe tu acio angĩ othe gũtirĩ ũtaheaga gĩtĩo na niĩ nditaheaga kĩ tondũ nĩkuo ndoimĩte ona macuhaga nani makoigaga kana gaitũ gwĩciarĩ nwanyita andũ acio magakena kwa PCA ta gũtagwo kũrĩte ũhoro wa PCA nĩ arĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Githiora na nĩ aroimire gwitũ mũciĩ anjĩtirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ mimi ndiye kasisi wa kijiji wewe bishofu no rĩu niĩ ndatũmwo kũ ũguo nĩ ndĩrarangĩra itũ ũkona atĩrĩ mũndũ ũcio ena ũũgĩ wa Ngai mũnene ena ũmenyo wa Ngai na ndarĩ na mbara na maguta marĩa me itũũra rĩu ndarĩ na mbara na maguta marĩa me itũũra rĩu Reverend Githiora na agakũheithia gĩtĩo nginya kũrĩ congregation yake tondũ nĩ aramenya atĩ ndũrĩ andũ ũthire gũtaha ndũrĩ andũ ũgĩrire ndirĩ andũ ũthire kũgũra my brothers rĩ nĩ a PCA arĩa akũrũ nĩ a PCA my brothers arĩa akũrũ matingĩakĩgarũrũkire niĩ tene ona korwo ndĩkĩrĩ mwega ndũĩ tũrĩ tũmageca twa kĩ-family no makaiganĩra kũ na nĩ koragwo ndĩmareketie matungate kũ onakorwo mabatiĩ gũkorwo makĩnyitĩra mũrũ wa nyina rĩ manyitagĩrĩra kũ na ũkaigane na mangĩnjĩta kwao kanitha rĩ ngũthiĩ na gĩtĩo kĩa nĩ brother ũnjĩti rĩu ingĩũka njĩtĩtwo nĩ brother yakwa na wewe mũtungatĩri nĩ wambia kuona ta ndoka kũgarũra kanitha nĩwe mũgũrũki na ndũrĩ na ũũgĩ na nĩwe ũtarĩ na na maandĩko moigĩte atĩ handũ Paulo arĩtie akoiga atĩrĩ nĩ kwaria ta ndĩ kĩrimũ na nĩ kwaria na ũgũrũki nĩ kũrĩ ũgũrũki wa kĩroho na nĩ kũrĩ ũrimũ wa kĩro andũ nĩ matigio ũrimũ wa kĩroho ona ateti nĩ matigio ũrimũ wa kĩũteti nĩgetha ũhoro wĩke atĩa ũhũthe tũthome maandĩko tukinyie hau akĩtambe tukinyie hau nyambe nyingĩre harĩa he mwarimũ njoke kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie haya mwarimũ tondũ ciũria ingĩ nĩ tũraciũrĩra mũno ũhoro ũkahunja mũno na nĩ njega mũno ciĩna anja haya rĩu mwarimũ rĩ nĩ ũrona ta nĩgetha gũkorwo kwĩna elections kana ithurano iria ciagĩrĩire rĩ mũno makĩria twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ ũrona ta kanitha ũngĩnyitana na ũteti matige kũirana makorwo merũmwe nĩ ũrona ta kũngĩkorwo kwĩna ithurano ciĩna waragania na ũma kana hatikũrehe ũtiganu wothe manyitana rĩrĩa kanitha ĩkaria
na atĩ marĩ na mũgambo ũmwe rĩ nĩ gũkagĩa anja ona ngoro gũtigacenjia 100%. Toma tugire mothamaki merĩ mũhunjia ndendekagĩrio kura athurwo atuĩke mũhunjia, no mũteti nĩkagĩrio kura atuĩke aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire by them. Ũguo mũhunjia ndera competition na mũraia wake akamũthura, no agithie competition na mũhunjia wake amũhunjĩrie wega endwo makĩria mocio ũngĩ mwecake nigetha mũcirika mũrũmĩrĩ. No mũteti bado ona maranĩire na kanitha rĩ nĩ arahe kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo interest ingĩ cina competition ũyũ wa kanitha atarĩ. Ũguo nĩ kinya rĩu mũtetera kanitha atĩrĩrĩ we nawe haha hamba wĩke atĩa amba ũnjeherere nĩ niĩ ndĩ ũgwati nĩ niĩ ndĩ kĩgeri-inĩ wega gũtigoha. Ũguo no athiĩ amwarĩrie na age kũmũigua. No twanona atĩrĩ kũgĩte na thĩna bũrũri mũnene mũno ũkona kanitha yanyitana tigathiĩ State House kũrĩa mũcere ĩgathiĩ ĩgetia gĩikaro na president tondũ nĩ aigua gũkũ nĩ hũrĩ rĩrĩa kwagĩa na maandamano mĩgomo ya arimũ yaki kanitha kauga apana. Tondũ rĩu mũteti ũyũ akauga ũũ rĩ ũyũ akauga teke tũgathikĩrĩrie mũthamaki wa bũrũri tũigue haca nĩ egũtũhe ũhoro ũrĩa wĩba magathi na makahe ũhoro wa ma na moka makandĩka ta marũa metagwo pastor makuga nĩ twathikĩrĩria mĩena yothe na nĩ kanitha nĩ referee na nĩ tuona biũ nĩ ma ũũ kũrerwo nĩ ati ũũ nĩ ũma kana kũrerwo ũũ na kũrerwo ũũ no ũma tuona nĩ ũyũ. Thĩna ũyũ wĩkuhe mũndũ ũraũrehe ena interest fulani, thĩna ũyũ ũngĩ he mũndũ ũraũrehe ena interest fulani, na gĩkĩ mũretia thirikari ndagĩka ĩno ũmũthĩ rĩ na manama ndĩngĩkĩo nĩ gwĩkĩra andũ ao tondũ andũ ano ake please tone down kanitha gatuĩka ya gwĩka atĩa ya gũthikĩrĩrio. Wanona kanitha ĩgeretie kũrehe ũndũ ũcio na ũkagĩa nginya ikuũ. Ako kanitha nĩ ageria kũrehe gũkiria ateti amwe matige gwĩka maũndũ moru makaenda nginya gũte mĩoyo no mĩũndũ no nĩ ũndũ wa competition ya kanitha nĩ ũndũ wake kũrũgama na mũingĩ kana kũrũgama na mũrũgamo ũrĩa kanitha ĩnaguo no nake he mũteti ũraigua mũrũgamo ũcio wa mũhunjia ũcio ndũramũiga wega na agakinya handũ akona no amweheririe. Twĩna ikuũ nginya cia Father Kaisa cia Bishop Muge cia yone twĩna ikuũ nginya cia hunjia makĩrũĩra andũ ta nonete andũ ta Njoya barĩa mahũragwo tũhũ akonjua akahũrwo na thimbo takĩ ti ahonoke nĩ akue Ngai akaraga nake. In fact ngura barĩa yahũragwo Njoya rĩ akĩtũra Wanjĩra no arugagwo na nyũngũ akaraga gũkua akĩta Johana toja no rĩu barĩa ahũragwo bara ya no advantage ya hĩndĩ ĩyo rĩ na rĩu rĩ ũteti wa ũmũthĩ nĩ mũru tondũ andũ marahũrĩrwo kanitha. Hĩndĩ ya Moi Njoya ndahũrĩirwo kanitha thĩinĩ nĩ metigagĩra kanitha etagĩrĩrwo nja arute nguo ũtungatĩri akanyita. Rũirigo rwa kanitha rĩ nĩ ũreherio nĩ ũteti ũrĩa wĩkuo tondũ naguo nĩ ũkwenda rĩngĩ kũhũthĩra kanitha ũru na nĩ ũrahũthĩra kinya hinya ũka kũhũrĩra andũ kinya kanitha thĩinĩ. Rĩu tigatiga ũguo ahunjia moragwo metagĩrĩrwo nja atĩ mahũrĩrwo barabara akinyua betũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa twamakagio nĩ rĩrĩ mwarimũ nĩ mũhunjia kũhũrwo ũmũthĩ tũramakio nĩ nginya kũhũrĩrwo kanitha-inĩ thĩinĩ na gũcinĩrwo kanitha thĩinĩ. Ũguo nĩ ikoneka nginya kanitha thĩinĩ. Ũguo kanitha nĩ yambire kũimwo gĩtĩo na imwo gĩtĩo nĩkĩ o haha nguire nĩ ĩtukanirie yetĩkĩra kũrĩ indo cia mũteti ũyũ yahumbwo kanua yaga hinya wa kwaria yacoka yathi kwaria kĩro na rĩkana ũkĩaria to ici na kanitha haha wĩna kĩna wĩna investment ĩna haha ũkagĩa na conflict ĩrĩkũ akagĩa kĩndũ akĩngĩtũma akire o ihĩndĩ rĩrĩa akagĩa kĩndũ kĩngĩtũma kanua nĩ gatumirwo na ihaki kĩndũ kĩngĩtũma akire tondũ nĩ maũndũ maya tũrarĩrĩria we wĩna thukuru na ndĩ na thukuru wĩna thibitarĩ na ndĩ na thibitarĩ wĩna ũndũ ndĩreka na ndĩ ndĩreka tũmaũndũ marĩa kanitha ekaga ma gũteithia community ũmũthĩ ũyũ harĩa nĩ biacara. Mũthĩ kanitha tũraka mathukuru makanitha-inĩ no nginya we waka ndũngĩthomithĩria mwana kũ tũraka mathibitarĩ mahinya mũno matongetio nĩ kanitha no nginya mũcirika wa kanitha ũngĩrwara ndũngĩthondekerwo thibitarĩ ũcio. Ũguo kanitha nĩ yatigire missionary na ĩkĩingĩra biacara-inĩ ĩkĩambĩrĩria na thirikari no thirikari ĩkiuga atĩrĩ haiya mũndũ akahana o ta ithuĩ uge na ng'aragu ĩrĩa twĩnayo ũguo no mehang'ĩrĩte ũguo tũrehang'ĩra. Ũguo rũirigo rũrũ rwa kũhe kanitha gĩtĩo rũkĩamba rũkĩehera mũgĩtuĩka nĩ acindani a thirikari ici
a thirikari ici cierĩ na ikĩo maimanire itĩo no cigĩtwo ũndũ nĩ ũthiraga no gacoka na ũtuĩre kiugo kĩa mũno gũthiana nũ ũtongoretie tũngĩgatongorio nĩ andũ etigĩri Ngai na tũramonete bũrũri ũyũ matarĩ hinga matarĩ no hinga andũ megwĩtigĩra Ngai mahekaga gĩtĩo na kana ndĩgatuĩke atĩrĩrĩ tũrĩa mũkenya arakayaga mũno agakayania ũrĩa mathĩna maingĩhire rĩ tũronaga kanitha ĩgĩtũnyũrũria nĩũcionete kanitha ĩgĩtũnyũrũria nĩ athi gũkũ aria ũrĩa kwaria kanitha fulani ahũrĩrwo rũhĩ atige indo citũ ciothe kuo ogo tuma maandamano-inĩ tũkĩgoma agoka kanitha kuruta statement ciake kuo na gũtiga indo iria andũ marĩtie ndo kumatiraneo no nĩ ciatwarwo ciatwarwo kanitha-inĩ uhe andũ kanitha ikinyĩte nayo ĩkarekia ĩkauma nja wa reri wayo ĩgetukania na ũteti na nĩkĩo tangĩhoka rĩu kanitha tangĩhoka 100% ona tũkĩendaga kũmĩtrustĩra atĩrĩrĩ maũndũ mothe marĩa maũndũ marekwĩkirĩte mũteti agateta biũ agateta atĩ opposition rĩ tũgateta witũ wothe ũgathira nginya handũ tũradiski maica maitũ mothe ũgathira no kanitha harĩa ĩkirĩte tu silently ĩtaikĩtie mũgambo ĩkĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkwenda tũgĩe na gĩthurano kĩna waraganu rĩ nĩ tũkwenda tũgĩe na gĩthurano gĩgũthiĩ na njĩra ĩhana ũna rĩ gũgwĩkwo atĩa tũrĩa barirũitwo kanitha-inĩ atĩ marũire kanitha-inĩ nyambe njoke thutha hau rĩ ndiĩ ndaigua statement ya kanitha ĩng'ima ĩgĩkonde nĩ yagire ĩrakaga kanitha ĩyo yahũrwo ngo nĩ branch ũhoro ũcio ũkiri atĩa no mbere kanitha nĩngĩrũgama ĩkauga kanitha tiga kanitha mũthĩ bara kanitha ĩrĩhũranĩirwo rĩ tera ĩngũma mũno nĩ wĩtima niĩ nĩ hũrĩirwo kanitha thĩinĩ Kariombangi haha ndĩ kũu thĩinĩ biũ na ĩngĩ twahũrĩirwo harĩa tiga Kariombangi hau ũguo Simamani kanitha tũingĩrĩte ndarikana ĩna hau Simamani njĩra ĩno ya kĩrĩa na hau thĩinĩ he kanitha ũngĩ mbari kagũra kũu thĩinĩ ndĩ tukahũrwo twĩ kũu practically no ndona bara tu kanitha kone yarũgama ĩkauga atĩrĩrĩ ona to PC kũgũkũrwagwo PC ĩkaruta statement ya very strong condemn nĩ yacoka kanitha ciothe mũbĩa akaruta yake NCCK ĩkaruta yayo abra icio ciothe cikaria tũtigua cikĩaria tuigua ahunjia arĩa marĩ ũrũme ũmwe akĩaria harĩa ũrĩa ũngĩ akĩaria harĩa mũgambo wa kanitha common ground ya kanitha nĩ ĩraga namba tu ngĩrĩkia kanitha nĩcikamenya atĩrĩrĩ nakĩo mũndũ nĩ wa kanitha itũ kũgĩte kau ndĩrakonaga mũndũ nĩ wa kanitha ĩrĩkũ nĩ mũpresbiterio nĩ mũromani gathoreki kana nĩ mũevangelical mũndũ nĩ kanitha mũthemba ũguo ngo ndona kadahũrwo na gũkũ nja mũno nĩ kanitha ici ingĩ gateng'ena kanitha itũ ngamera mũmenye nĩ ndĩ wanyu mũngitĩre mũmenye nĩ ndĩ wanyu mũmenyerere mũmenye kanitha ĩno nĩ ĩrarĩ na president neno rĩu na ndĩ wanyu mwĩke atĩa rĩu kanitha nĩ compromised tũtingĩmĩhoka 100% nĩ tũkũmĩhũthĩra tondũ nĩkuo Ngai witũ nĩkuo tũĩ Ngai witũ wothe ũrĩ na tũgerie kũmĩra atĩrĩrĩ kanitha tũmĩarĩrie kanitha bishop wĩ haha ũkĩrai ona inyuĩ mũnyite itemi rĩanyu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ rĩrĩa mũndũ oragũrwo haha okorwo nĩ bara tena na jesi mũjesi ũcio akua he gĩtĩ kanitha gĩatigwo empty wona kakua nĩ siasa auma waganu-inĩ harĩa ngwĩrire atĩ kanitha yona ũteti tarĩ kwa ngoma na karĩ waganu ibatiĩ gĩthiĩ maandamano ũmũthĩ tondũ nĩ thire mũno kanitha yona atauma waganu no mũndũ ũcio wakua maandamano-inĩ marĩa rĩ he kanitha ĩmwe rĩu ĩkaroka gũkorwo gĩtĩ kĩ empty kĩa mũcirika wake ũraikaragĩra gĩtĩ kĩu no nĩanyitirwo kanitha yakira nĩoragirwo kanitha no ĩthire kũmũthika nĩekirwo nĩonjirio kanitha hũa ndĩthiaga nginya gũtwara mũcango mũcitĩrĩ nĩ kũrera ĩroragĩra no ĩkamenya atĩ mũndũ rĩrĩa aracaba mũndũ rĩrĩa ahũta onake ndangĩthikĩrĩria kiugo ena mathĩna ndũngĩthogothanio kĩroko gwaku ũtukũ ũkonduma na thayũ gwaku mũciĩ ũkiuma ũcoke no ũthiĩ kwa bishop ona ũkorwo nĩ ũtongoragia praise and worship ĩinĩke wega mũthenya ũcio akorwo nĩ ũhũraga kĩnanda kĩinĩke wega mũthenya ũcio nĩ ũrabatara thayũ wa ngoro na wa meciria nĩ ũrabatara gũkorwo wĩ mũhũnu nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna ciringi wĩhumbĩte wega nĩ ũrabatara gũkorwo ũthondeketwo korwo nĩ ũraigua na gathĩna ũgathiĩ ũtarĩ na kahoma ũgete thibitarĩ-inĩ njega nĩ ũrabatara gũkorwo nĩ ũgerire bara njega nguo ciaku itirĩ na rima ya hwaiti ndĩ na chabuka nĩ ũrabatara gũkorwo na ũmenyereirwo ũguo kanitha ndĩgetĩkĩre ĩngĩ gũkira yarie nĩgetha yarĩrĩrie mũcirika wake tondũ kanitha nĩ thirikari na thirikari nĩ thirikari. Haya, tukĩrĩkĩrĩria rĩ ndĩrenda bishop ũcokie kiũria gĩkĩ
bata wa kanitha harĩ kweheria ũkĩa na wagi wa mawĩra tondũ maũndũ maya nĩ matwaranaga rĩ nĩ kĩ Wambere kana nĩ ũrĩkũ? Nĩ thengiũ Wanjirũ. Na wambere kanitha ĩna ũruti wa wĩra mũnene mũno. Na toguo ũraigua mwarimũ akiuga ũhoro wa mũtikahumbwo kanua na ihaki. Kanitha nĩ ũhumbĩtwo kanua na ihaki. Na nĩ tũrĩte njĩra na ndikwenda kwĩruta ho tondũ Mũgĩkũyũ oigaga kĩamĩa kĩmwe rĩ kwĩragwo atĩa? Kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe. Ũguo kanitha ũkĩhũrwo na niĩ nĩ ndĩrahũrwo na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũritũ mũno. Na kĩrĩa gĩkuo nĩ inegene na kĩrĩa gĩkuo nĩ mĩario na kĩrĩa kĩrahũranĩrwo rĩ nĩ ũtongoria wa kanitha, nĩ ũtongoria na wa bũrũri nĩ ũtongoria. Na ũtongoria wa bũrũri rĩ na wa kanitha rĩ nĩ ũrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo na roro nene ya gũ create mawĩra. Kanitha nĩ ĩrĩ na roro yayo na ateti nĩ marĩ na roro yao kana thirikari kehũthĩra thirikari mekaga nĩ kũnunga nĩ ĩrĩ na harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩ create opportunities na mawĩra. Ta rĩu hĩndĩ gũtirĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa tũtungataga rĩ tũrĩ kanitha na ateti marĩ ũteti-inĩ gĩtirĩ mweka wega. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Kĩbakĩ na ahurũkia ũhoro rĩ nĩ oigire ũhoro wa gũ create job kĩndũ 500,000 per month kana 300 na nĩ ageririe mũthuri ũcio tondũ nĩguo njĩra cia gũka na bikibiki ciahingũkire nyingĩ mũno. Ahunjia makiuga atĩrĩrĩ tondũ rĩu andũ arĩa manengerwo bikibiki rĩ nĩ magũaga mũno nacio makoinĩkanga magũrũ na mũndũ nĩ atoĩ ndwanengeretwo bikibiki ũthiĩ ũkaiye nayo kana ũkagere ngero nayo, wanengeretwo gathũkũme nayo. Makiuga atĩrĩ ũyũ nĩ ũndaimono tũrareheirwo wa kũnina ciana citũ. No mũndũ ũyũ agĩetha njĩra ĩno rĩ endete njĩra ya ũtonga na ithuĩ nĩ tuoka nĩ twamĩgarũra. Ũguo rĩ ona thirikari no ĩgerie no arĩa maragererio rĩ makorwo ti andũ a gũteithĩka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ndĩkie tondũ ndona ta mathaa maitũ mathiĩte mũno. Thĩinĩ wa Afilipi 2 laini ya 14 ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra. Wanyita mwarimũ na mũtegũkararania. Kanitha ũngĩnyitana na thirikari rĩ wĩke maũndũ mothe tũtekũng'ong'oranĩra rĩ na tũtegũkararania rĩ na tũtekwenda gũtuĩka we nĩwe mwathani kũrĩ ũrĩa ũngĩ rĩ ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno. Inegene rĩage kũng'ong'orana kwehere. Atĩ thĩinĩ wa chapter verse 15 ĩkoiga nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũru o ciana cia Ngai itarĩ na kaũgũ. Kaũgũ gaka karoneka thirikari-inĩ rĩ kaũgũ gaka karoneka kanitha-inĩ rĩ rekei kage nĩgetha tũhote kũrora ũrĩa corruption ingĩthira, ũrĩa ciana citũ ingĩona mawĩra na ũrĩa maũndũ mangĩ stabilize. No hena kaũgũ ka mwĩyendo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Mwena wa kanitha ĩna kaũgũ ka mwĩyendo nĩ niĩ thiaga kwa gavana, kanitha witũ nĩguo gavana aceraga nĩguo mũtongoria fulani acera. Kau nĩ kaũgũ na nĩ kawonje. Mũtũranĩtie na andũ a rũciaro rũrĩ ruogomu na rũtũrĩku. Na rũciaro rũrĩa rũrateithio rĩ nĩ ruogomu na rũtũrĩku. Nĩ twanyitanĩra. Na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao muonagwo ta mũrĩ motheri ma igũrũ matheragĩra gũkũ thĩ. Rĩrĩa kanitha ũnyitanĩte na thirikari kuonekaga tarĩ motheri mararĩra thĩ. No kanitha ĩngĩtuĩka nĩ yakirio nĩ thirikari ũtheri ũcio ũtuĩkaga nduma. Na watuĩka nduma nĩho haratuĩka nĩ twahumbwo kanua na kĩ na ihaki. Ũguo rĩ no nyende kanitha ũtuĩke motheri ma gũtherera thĩ. Atungatĩri matuĩke motheri ma gũtherera thĩ. Ti kwĩgũtha gĩthũri tondũ nĩnjĩtirwo State House. Ti kwĩgũtha gĩthũri tondũ niĩ ndinetũkana mũthamaki nĩ acerire gwitũ. Ti kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũtuĩke ũtheri wa thĩ. No rĩu rĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ ta reke njuge ta mũthamaki ũrĩa ũkĩrĩ kũingĩra rĩ ahunjia magĩthiĩ kuo kana mekuo rĩ ona akĩhunjia rĩ oigaga mũmenye niĩ ndĩ wa bata nĩ ndĩretĩtwo State House ngaigate ndaimono.
nä ndaimono irä kå ciarä State House gũtirĩ ndaimono ciarĩ State House mũthamaki ũrĩa warĩ kuo mbere ti ndaimono arĩa manakorwo kuo ti ndaimono no ũkona nginya hunje nĩ menderio roho wa pride na roho wa dictatorship tewe andũ rathire mathiko Nyahururu mathiko manjĩgie gĩkorwo mũtungatĩri ũcio ndigũkĩgweta na wakanitha ũrĩkũ nĩoimĩte State House mũthenya ũcio ndaheo handũ ngeithanie rĩ andũ nĩ makĩendaga gũkĩnyona na gũgĩthikĩrĩria andũ makiugĩrĩria mũno na magĩkena mũno okirire kũhũra ũndũ ũcio ona mugĩrĩrie niĩ ndĩrarĩ State House rĩu namenya rĩu nienda kũnganyanga na nĩ madarangĩona atĩ nĩ mũnene tondũ nĩ ndirakĩrĩ State House rĩu no nginya ũnyihe no ũtuĩtwo ũtheri wa gũtherera andũ wĩ State House-inĩ ĩyo ũtuĩtwo ũtheri wa gũtherera kĩ wĩna gũkũ nja ũtuĩtwo ũtheri wa motheri ma gũtherera thĩ ũratherera thĩ atĩa wĩ mũhunjia wenderio mwĩtĩo nĩkĩ wagũra mwĩtĩo nĩkĩ wenderio mwĩtĩo na waheo mbeca cia kũrĩa na kũnyua mwĩtĩo gatagatĩ-inĩ ka ahunjia mũthikĩrĩrie na mũnjigue ngĩrĩkĩrie tondũ ndona nĩ ũreka karo ũguo kũrĩa mbeca cia thakame warĩa kĩrumi gũthiĩ ũgũre gacati wehumba kĩrumi kũgũra kĩratũ na mbeca itarĩ theru wehumba kĩratũ kĩrume na kĩratũ kĩrũgamagĩra kiugo kĩa Ngai iroto-inĩ na cioneki ũguo cioneki ciaku no ciage na no ikue na no ithire iroto ciaku no ciage tondũ maandĩko moiga thĩinĩ wa Ayubu 33 raini ya 14 amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro akamatara na ũhoro wa cioneki na iroto kĩroto gĩkĩ gĩaku nĩ wendia tondũ thira wanengerwo mbeca wahumba ũkanua na ihaki wakunĩka ũtheri wa kanitha na ũtheri wa thĩ wa wĩhumba wĩ kĩratũ ũguo ndũngĩarĩrio nĩ Ngai kwambĩrĩria pride kanitha ũgatebeba ũguo korwo kanitha no wage kũhumbwo kanua na ihaki na korwo kanitha no wage kwamũkĩra although nĩ twarĩrirwo na ũhoro wa kwenda kũheo mũno na gũteithio mũno ũguo tuonaga kũheo tarĩ fashion kana tarĩ o mũhaka ũguo ũndũ ũcio korwo no ũthenge thĩinĩ witũ no tũhote kwaria tondũ tũtihumbĩtwo kanua na ihaki tarĩu niĩ hotaga kwaria tondũ gũtirĩ mũndũ ũhumbĩte kanua na kĩ na ihaki na tũgetĩkĩra gũthamaka ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ ũkanyitana motheri ma igũrũ makanyitithania motheri ma thĩ ũguo tiguo tũreka na rĩu rĩ nguona ithanĩ rĩathira ndĩrakĩrwo nĩ producer ithanĩ rĩthiru tabarĩra yuma ngurunga-inĩ mwĩroreri nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ tũkwendete mũno makĩria mũtikĩre andũ bye bye na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thank you akĩtwo no gomba twagĩtwarana hamwe okay njĩra Bishop kiugo kĩmwe tu atĩrĩrĩ ahunjia acio marĩ kũruta ndaimono rĩ akorwo nĩ kwenda ndaimono no gũtia mũtongoria arĩ kuo ndarĩ ndaimono rĩ ũmũthĩ no marũgame mauge ndaimono marutire kana matigire kuo ciothe kana ningĩ ciongererekeire akorwo nĩ gwakĩrĩ hihi no matuĩke no metĩre wĩra marĩ kũruta kũndũ kũu hĩndĩ ĩyo metĩra kũruta wĩra ũcio ĩ mũndũ ũkorwo nĩ acokire agĩtwo kana agĩthiĩ agĩkĩrwo harambĩ mũndũ warĩ kwenda nderetwo rĩngĩ ũngĩmũreka kana ũcokere ũguo arĩ gwĩka kũu nĩ egũkwĩra tondũ mũndũ ũrĩa marĩ gwĩkĩra ũguo ametĩte no hinga nĩ magũtirĩ ndaimono twathurĩte ithiĩ State House na State House ti kwa ngoma ti cua-inĩ tũkwenda mũno ciathiaga kũrutwo kũndũ kũrĩkũ maraciathire nginya nyũmba igũrũ maratharia nyũmba maracienja bara marakũra rami magĩcokagĩrĩria ndĩmona mareka atĩa na handũ ha gwĩciona o nĩo maratuĩka more confused na magatuĩka more possessed na ndaimono wagi ũtongoria tondũ nĩ andũ atebebu matirona mbere kana thutha matamenya magĩka wega kana makĩhia icio ciuma cia Bishop ndoka ciakwa cia kuga ũhoro ndaimono ciarĩkũ no tũigire hĩndĩ thutha macio nĩ maheni mũciĩ ũcio tũũhete gĩtĩo tondũ ũcio wothamaki wĩna maguta maingĩ mũno wĩna maguta mothamaki ũthamaki ũrũ nginya na ndaimono ndaikaraga ndaikaraga hakuhĩ nakuo anyway tondũ by the tũngĩonete mogarũrũku maingĩ mũno matigĩte kũrũgama hau rĩngĩ tondũ ũrĩa monete tiguo
tiguo moi matwaritwo ku no hinga na o matiamenya no metetwo no hinga na mundu ena ki no hinga gucia no akina ndai muno iria cia kire nyingi njoke njire akenya no tureyumiriria mahinda-ini maya tukirikagia tabarĩra no ito ya ngurunga twathomeirwo mathogora ma maguta muthenya wa muthi gugikia na thirikari itu ndinathana na ithuĩ mukenya haria hothe turi yugite igutuhinyiriria ginya uria ngiragwo wanyua thakame wanyua ginya thakame yagi ndiyo ni tuhinje kana ni twike atia kana ni turore nako history ya Kenya tuitwo maguta ma ndithero makihaica kana mena goro kwe petro na ugirora tokoragia maguta ma ndithero kugia raithi no ugi omwe tu ati ndithero ni driver economy ndithero ni huthiragwo mafactory maito mothe ndithero ni huthikaga mwena wa transport matatu ciothe matatu manisani othe mahuthiraga ndithero rodi cia kukua mirigo ciothe cia transport cihuthagira ndithero thengia ndege indo nyingĩ cihũthagĩrwo gũkua mĩrigo no cio no itahũthagĩra ndithero mĩgithi itũ hũthagĩra ndithero nakĩo ndithero maguta matũraga me raithi gũcinda maguta ma betũrũ to in fact na kũgithi kwage maguta bũrũri wothe mona iga ngari yake ya betũrũ amĩige hau hake mũciĩ aumĩre hau bara oyo nĩ ngari gũthiaga na ndithero ahaicia tota andũ arĩa angĩ nĩ amũkinyie kũrĩa egũthiaga ũguo ngari cia betũrũ nĩkĩo ahanaga tarĩ luxury nakĩo ndithero yatũraga hĩndĩ ciothe ĩna raithi andu makarigagwo niki uguo no wega coke tukagia thirikari irekira ndithero goro gucinda betũrũ uguo ni kuga ati ona kono mebire cithiranyuo ni betũrũ mastore ndithero-inĩ ri uguo niguo nda mangiteithia Wanjiku nigetha onake ahote gukira kuruta wira na gutungata thirikari na bũrũri atari na kieha uria marethaga ndikanome kwenje no bia maretha cia gututaha na no igukioneka nitũrathomeirwo budget muthenya wa Thursday no ndoraro wa kumakania ni ati ni hinya muno ndikuga gutiri kuoneka no ni hinya budget igithomwo munene wa bũrũri atari mbunge yo kana mutongoria wa bũrũri atari thiini wa bũrũri tondu budget niyo kindu kiria athanaga nakio ciothe eranagira nicio cikiritwo budget-ini uguo ni athiaga mbunge kuonania ona ngoro kutikwa mithomagira na kwa mithomete mbere onie mu Kenya na bũrũri na thĩ yothe importance fata munene wa gutea budget iyo no ni undu wa guoya urekotwo na thirikari na makanya mekite maundu moru muno thini wa budget iyo nikio mangĩndona ĩkĩrathomirwo na andũ matigathikĩrĩrie muno ithomo tu ceremonious ri ona andũ matikaigue kana mamenye nĩ ithomirwo uguo yarĩ njĩra ĩmwe ya kuonania ona ũguo kũrekwo mũthenya ũcio ũyũ wa budget ti mũthenya wĩna bata ti mũthenya wĩna kĩene no ta mũthenya ta rĩngĩ ya kawaida no ta mbunge ya kawaida harĩ ũtongoria ũrĩa twĩnaguo muthenya wa ũmũthĩ ni uronia ni budget ya matarenda andu mamiarĩrĩrie tuko kinya na kindu gitagwo public participation maraiguĩte ati kũrĩa andũ mekũrĩa All Saints Cathedral horo makiaria cia budget magatumirwo gun na mikora o tuge tumagwo kanitha twamana magerire barabara cia nefu magitunyaga andũ thimũ na andũ indo cio muthenya mathi makaragania mucemanio ifatira ngamaci gukora andu maasiaca na megwĩciragia no meri turamabangĩte na matumĩte ati kwĩ andũ mararĩrĩria ũhoro wa budget na matikenda kũigua kĩndũ ona kĩmwe kĩreko public participation kĩgiĩ budget ĩrĩa tureka guoya ũcio nĩ gũkorwo maũndũ marĩa mothe mekĩtwo budget-inĩ ĩyo ti maũndũ marĩa Akenya marahe priority niĩ ngĩretereire niĩ ta mũteti kana ta mũkenya kũigua Ruto mũndũ etereire gwĩkwo gĩthurano next year atore kĩndũ gĩtagwo stimulus budget ĩna mwĩhoko budget ĩna hope budget Wanjiku angĩtĩra mũthĩ tũretigĩra nginya mũthĩ twĩkĩre kĩ budget-inĩ magoti gũti mũndũ aramenya nĩkĩ gĩgũtinio kana gũkũra no tũramenya no kũhinyĩrĩrio makĩria ti handũ ona hamwe ĩgũtũteithia ũguo nĩkĩo ũrona budget ĩkĩrĩirwo ũguo matĩra nginya kwĩ kĩndũ gĩtagwo public participation no ĩgwĩkwo mendekaga matiendete maretigĩra nĩ gũtikagia maandamano ta marĩa marĩ hĩndĩ ya finance bill ya mwaka mũthiru na ithuĩ tũtingĩmenda tũngĩenda kwaranĩrio na kũgĩa thayũ no kũngĩkĩrema rĩ gũtirĩ ũndũ ningĩ onaguo ũtangĩgĩkĩka finally tuna president ni makire mũno nyonete statement na no nyende kũigua harĩa ararĩrie ciugo icio atĩ we ara hope president wa Kenya gũtuĩka trillionaire ta Elon Musk aririe ciugo icio ngwĩcia forum ici arathiĩ na gũkũ nja andika nĩ mũcoku angĩenda gũtuĩka trillionaire no ta billionaire ũguo nĩ mĩte millionaire athiĩ billionaire angĩenda gũtuĩka trillionaire a command trillion ng'ima bũrũri ũrathoma budget ya trillion 4 bũrũri ũhotaga kũrogota 2.5 trillion mwaka mũgima
magoti mothe marĩhagwo nĩ Akenya makĩria ma mirioni 30 tũcio nĩtikĩrĩhaga magoti no nĩ hũthĩraga indo cirĩhaga magoti. Mr President, watuĩka tiririone bũrũri wa mirioni 3 ciumĩte kũ? Watuĩka tiririone bũrũri wĩna mathirĩ wa matiririoni mathirĩ ma nanja, bũrũri ũkombete thirĩ wothe wĩna 12.5 trillion na tũrogotaga 3 point something trillion. Tũgathoma budget ya 4.5 trillion, ũguo tũgathoma 1.5 trillion gũtarĩ ĩgũcokia kombwo mabengi marĩa mothe me Kenya. Na kana gũtĩ mũndũ gĩthi bengi aheo rũni no akorwo ena security nene mũno. Kwĩ hĩndĩ twaheanagwo marũni twaheanagwo na hema tũgoka gwetho na kuja ũkĩhũragĩrwo thimũ ũndũ ta ũcio gũtirĩ. President wa tũrokuta trillion nĩ tũrona njĩra iria ogereire. Nĩkĩo kwĩna mathĩna maingĩ ũguo ma corruption, mbia itiramenyeka nĩ nakũ, budget ciatete no kũmbũkĩra batĩra andũ makĩrĩa mathĩna. Trillion citokare maguta-inĩ maya marahaica o mũthenya tokorwo trillion ĩgakiuma nĩgetha president witũ agĩtuĩke trillionaire. It's not bad, no ti wega gwĩciria bũrũri wĩna thĩna ũguo ũtarĩ na kĩndũ economy ĩrakora negative. Mũtongoria wanyu akiuga nĩ ekwenda gũtuĩka trillionaire ta mũndũ wĩtagwo Elon Musk. Ndiĩ nĩ akagĩata na trillion ĩyo ũrĩa atareka na mamirioni na mabilioni marĩa mahetwo. Tũgĩe na ũtongoria wĩna soberness, tũgĩe na by-election cikahũthagĩra 1 billion kũgũra gĩtĩ kĩa mũmbunge ũtigĩtie mĩeri ningĩ oke gĩthurano rita rĩa kerĩ. Tukahũthagĩra billion, tũtarĩ handũ twĩragwo billion ĩyo yumire ha. Maguta no kũhaica, bithi no kwaga, tũgũtĩ mbia nginya ndoni gũtinya mbia kwandĩka aruti a wĩra, gũtirĩ ũrathomirwo budget-inĩ ũgĩteithia mwananchi na njĩra ĩgwete. No nĩ tũraitanga billion 1. Twathiĩ gwetha gĩtĩ mbere, twathiĩ gwetha gĩtĩ oro karau. Na thirikari ĩno titĩ nacio shortage ya itĩ. Tito na hĩndĩ ya Kibaki atigia mũmbunge ũmwe kana erĩ ahotwo nĩ upinzani. Thirikari ĩno ĩkuo ĩna majority of MPs, ĩna majority bunge, ĩna majority senate. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma tũitange mbeca tũgĩthiĩ gwetha wenji no kũri wagi ũteti handũ hatue mbia icio tũcitware mathukuru-inĩ cinyihie capitation, cithiĩ bengi-inĩ cikarĩhĩre ciana help kana cike maendeleo marĩa maroneka. No mĩtĩ tũratemanga mĩtitũ twake ma state house, no mbia tũratenga mĩako-inĩ tũrahirwo affordable housing 50 billion, no tũtiĩ twagũra nyũmba rĩ ici irathiĩ gũtirĩ nacio na budget-inĩ. Ũguo tũkwenda thirikari itũ please, ona tũkĩmĩmenaga tondũ no ĩgũthiĩ, rekei tũmĩhoere bishop, mũmĩhoere biũ nĩgetha mahinda marĩa ĩtigarĩte gũikara thirikari-inĩ at least mũkenya ndagakorwo athira kwage mũkenya wa gwathwo. Ũguo tũkenda andũ tũmwĩyũmĩrĩrie na thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene, no tũkuona ũtheri no gũtũcangarĩra. Mana mehia marĩa mothe tũgĩkwo nĩ atongoria aitũ, Ngai nake he njĩra ĩrĩa ahũthagĩra kũrĩhanĩria andũ ake. Tũrohaga nĩ bishop ũtongoria, maguta ma ũtongoria mothe maumaga kwĩ Ngai, na no amenyaga andũ arĩa aitĩrĩria marĩega kana marĩ oru. Nowe warĩ na Nebukadneza na mahetwo wathani kuma kũrĩ we na no acokire kũmaherithia. Matongoria andũ ake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Andũ toro karau no mũratũkenia mũno, nĩ kwega kũhumba kanua na ihaki, mwĩke mũthuri mũtongoria wĩigĩrĩrĩkĩte, no ti mũtongoria ũrĩa mwagũrwo nĩgetha mwĩtĩkĩre atĩ kũmũthura. Mũtikahumba kanua na ihaki, mwĩre thirikari ĩno atĩ ona inyuĩ mũrũgamo wanyu nĩ mwaki. Mwĩkĩra mwĩkĩte kĩbibiri hĩndĩ kwarĩho na Ngai wa muoyo nĩ kũmũrathima. Mũtikakore mĩkondoro ya thibitarĩ, arwaru matigakomere mbaũ nĩgetha mũreherwo mĩkondoro mũkome, arwaru matikagekũrĩa nĩgetha mũreherwo irio mũrĩe. Mwĩtĩkĩre kũrũgamia kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũthurwo oro karau. Tũkĩra twĩyũmĩrĩirie, Ngai wa muoyo mwende inyuothe athikĩrĩria aitũ, na no tũrathiĩ tũkiugaga one term hĩndĩ ciothe. Cenjia thirikari ĩno ti kũmĩthũra, nĩ wĩra wayo ĩraremirwo nĩ kũruta ũrĩa twamĩhete. Ngai wa muoyo mwende na mũgĩe na kiumia kĩega kĩna ũigĩrĩrĩku. Bishop nĩ tũragũtuire doctor nĩguo ona ni Friday ngũka nyumĩte thutha kahora, no njogo kahora nĩ handũ ngathiĩ na kũgĩra kanyamũ kangĩ ndũkangĩra mũno tũgatigire ũkuhĩrĩria nĩgetha na ndingĩũka Sunday na nĩ ngoka hana ũrĩa wahana nĩguo gagĩtuĩka doctor harĩ o kaũndũ kanini ngagĩkwo mũthenya wa
flight. Nĩ njũĩ nĩ ũthomaga na gĩthomo nĩ kĩega ndetse nĩ mendete gĩthomo. Koguo Sunday ũgakorwo ũhaimbĩte ngathĩ. Rĩu gakorwo nyongereire gathagu kangĩ ona niĩ. Rĩu gagakorwo ge gaki. Tondũ kwĩraga Bishop akĩgĩa ũdoktarĩ nĩenda mũkui wa mondo na matikĩkĩigana. Ũndũ ũcio nĩ mwega na Ngai agĩgũtongoria ũndũ-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩkenera na ũkorwo wĩ mwega. Nĩ wahe handũ rĩu Rĩu nĩwe ũwĩre andũ bye bye na tugethe grace na nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria na rĩngĩ nĩ tũrĩaga gũkorwo na ihenya tondũ rĩrĩ rĩera nĩ ritũ nĩ ithuĩ tũrarĩrĩha mũtigatwĩkage mũno tũkaria tũteng'erete studio nĩ itũ. Nĩkĩo ndahĩtũkia ndagĩka 14. Nĩkĩo waigua ndera mwarimũ atĩrĩrĩ mwarimũ nĩ icio tociuma mwena wa ũteti nĩ ciakwa rĩu nguongerera cigana aria. Okay. Maguta nĩ meyaga. Maguta meyaga. Ndigũkĩenda gũgĩthũkia mũno kana gũthondeka no ngũkiuga Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra Akenya. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. He gĩtonga kĩmwe gĩathire mũgũnda-inĩ wakĩo gĩkĩrora ũrĩa irio iciaranĩte gĩkĩĩra atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaramia kĩ makũmbĩ. No Ngai akĩrũthĩrĩria matu-inĩ akĩona mwĩĩro wa mũndũ ũcio akĩmwĩtia ngoro yake. Ndukanamake nĩ mũndũ ũreĩra mwena-inĩ wa ũtonga, mũndũ ũreyatha mwena-inĩ wa ũtonga ũcio tũtigagĩra Ngai na ũndũ ũcio Ngai witũ ti kĩriga harĩ we. Ũguo no waro na Ngai nĩ etĩkagĩria mũndũ na grace yake akĩmũhe ihinda rĩa kwĩrira. No ihinda rĩa gũcokerwo ngoro nĩ Ngai na ihinda rĩa gĩtonga kĩu rĩrĩa gĩacokerirwo muoyo wakĩo nĩ Ngai, makũmbĩ, mbembe, mboco ciatigirwo o kũu. Tũtingĩenda andũ mone ũru, tũngĩenda andũ othe arĩa marĩ thirikari-inĩ mone wega, no nĩ metigĩre Ngai, nĩ matĩye kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai ndacenjagia kana akagarũrũka. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake muoyo ndakuĩte. Andũ nĩ matige kwa ũteti-inĩ kana makanitha-inĩ ta Ngai akuire, ariũkire. Jesũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũriũku na aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, na ti atĩ ndoĩ ruo rũrĩa rwĩ na Mũkenya, ti atĩ ndoĩ ruo rũrĩa rũrĩ mũhuro wa riũa, nĩoĩ na Ngai ũcio nĩ ekũruta wĩra. Ũguo no njĩre andũ aitũ twĩyũmĩrĩrie, tũkirĩrĩrie na tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai na tũhoere bũrũri witũ wa Kenya na tũhoere arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa twĩtanĩtio nao, tondũ othe nĩ brothers, nĩ sisters, nĩ aciari aitũ, nĩ tũmahoere. No twĩre Ngai areke wendi wake wĩkĩke na nĩ ũgwĩkĩka. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũigĩrĩirie mũno ũhoro wa Ebola na maũndũ macio mwarimũ ndona nĩ mambire kũrũgama. Ũguo rĩ ta kanitha niĩ nĩ ndarũgamire ithenya-inĩ na ngĩregera ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ hoyaga Ngai ũiguaga na Ngai ũthikagĩrĩria. Kũrĩ o maũndũ mangĩ tũkũrũgama namo na twĩre Ngai atũgarũrĩre, muonere, mũiguĩre na mwĩcirĩrie. Ndethire kũgũra thimiti ngĩkoroga handũ karima ndĩrakora nĩ 800. Thimiti nĩ mũhaici mũno. No macini 500 mũthenya ũyũ. Ona ta rĩu kwĩ hau ndĩraka nĩ harĩ hĩndĩ ndĩragũrĩte 740. Ndĩnona nĩ wongererwo ciringi 60. So ũguo rĩ kwĩna thĩna na kaingĩ na kaingĩ ũngĩona kĩndũ kĩrĩa kĩrahaica mũno rĩ nĩ kĩrĩa nene a bũrũri mena interest nakĩo kana kũrĩa mahandĩte marenda kũgetha. Ũguo mwĩyenda ũcio tiganai naguo tondũ mwĩyenda ũcio ti mwega na ti wa Ngai. Na yakana mũno rĩ ĩtunyaga kĩ? Tunyaga nyama. Ĩtunyaga wakana mũno ĩtunyaga nyama. Tũhoe rĩ. Nĩ tũhoe nĩgetha ndikie. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe Ngai. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na twehitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ mũcukani. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa Wanjirũ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa mwarimũ, ona nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ibra, nĩ ngatho nĩ tondũ wakwa, nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete. Bũrũri witũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Twaũhanda moko-inĩ ma andũ nĩ maraherithia andũ aku. Twaũhanda moko-inĩ ma kĩrĩndĩ
nĩ kĩroima njĩra-inĩ ciaku. Reke bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ moko-inĩ maku, ndũgakorwo wĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Akorwo nĩwe ũrekereirie ũndũ ũyũ tũwone, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Akorwo nĩwe ũrenda tũhũthĩrwo na gwĩkwo maũndũ me magigi nĩgetha tũgũcokerere, nĩ tũnyihĩte mũno Ngai na nĩ tuonete mahĩtia maitũ. Saũlũ etirio nĩ kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, ũkĩmanengera we. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ ndwagire gũthagathaga maguta ma Daudi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma royal families, tũmenyete bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki na ateti, bũrũri ũyũ ndaũhanda moko-inĩ maku. Ũrĩithia rĩwe, ũtungate rĩwe, na ũmenyerere rĩwe. Na kũrĩa tũkũhĩtĩirio tũrekere, tondũ nĩ kũhoetwo mĩhianano, nĩ kũhoetwo ngai nyeni, nĩ kwambararĩtio ngai cia andũ arĩa makuire, ũkarakario nĩ ũndũ ũcio na ũkairio ngoro nĩ ithuĩ. Ngai tũrekere no tũthambie tũthere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na tuge amen. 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 Nĩ thengio mũno eroreri aitũ arĩa mũkiuma na ithuĩ kana athikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV and FM. Twagũcokeria ngatho inyuĩ mũkiuma kũrĩa kwa YouTube, nĩ twathiania na inyuĩ oro wega na mũtinakua ngoro, mwathiania na ithuĩ o ũrĩa tũgũthiaga na mbere. Tabarĩra yuma ngurunga-inĩ, ũrĩa ũgũtũtongoragia producer nĩ Ibrahim Mushiri wa Mwangi, na nĩ ngwenda atũcaririe rwĩmbo rũrĩa rwa Bishop rwa mũtikahumbwo kanua na ihaki tukirikiriria. Niĩ njĩtagwo Wanjiru Wainaina, ngakwendithĩria ũtukũ wa kĩrathimo na wiki yaku ĩkĩanjĩrĩria ĩkorwo ĩrĩ ndathime. Gĩa na mahinda mega. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe
akaihũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you.